Haya, ndagika 30 nicio ciunĩkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa cihandire wega thaa ĩmwe na rĩu atakĩrĩ nganja iriho na gĩtĩo kĩnene kũnyita ũgeni. Rĩu nĩ twacokereria na ikereka ritũ rĩa kerĩ na atakĩrĩ nganja iriho gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Ngwĩraga tũmemerekagia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi na Lavington Amboseli. Na rĩu nganja ciothe nĩ tweheretie, rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo makĩhetwo wari mbere ya tũingĩre ũhoro wĩgiĩ mũndũ wĩkaine ta ũigĩrĩrĩki wa andũ arĩa tũngiuga nĩ ma-CS arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria rungu rwa President William Samoei Ruto. Tũtigũkorwo tũgĩcompare kuona atĩ President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩrekererio na kana makĩrekererio nĩ kũrĩa mwena wa parliament mũndũ wĩkaine ta Opiyo Wandayi nĩaugire andũ aya nĩo mũrenda, na mbunge makiuga nĩo tũrenda, kĩmahĩtũkiei. Kĩũria kĩngĩ mũkanoka ũkĩũria nĩ mũga kana nĩ mwakorwo mũkĩũria thutha-inĩ, no macio magĩthiaga na mbere. Maũndũ merĩ, wa mbere mũndũ wĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua, hau niho tũkwambĩrĩria na mũcemanio wake na mũndũ wĩtwo Moses Masika Wetangula onekanĩte gũkorwo rĩu gĩtumũra ndereti itiganĩte na makĩria kĩama-inĩ kĩa United Democratic Alliance. Ndakorwo ndagũtarĩria Wycliffe Musalia Mudavadi nĩaugĩte nĩegũkũnja kĩama gĩake na aingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo UDA, na that automatically kana ũcio nĩ kuga atĩ mũndũ wĩkaine ta Musalia Mudavadi egũtuĩka deputy party leader wa kĩama kĩa United Democratic Alliance. Macio na maingĩ nĩ ukiuga atĩ ũkorwo makĩrĩkĩra kĩmwe na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua onake no deputy party leader. Rĩu ona ũhoro nĩ ũthiĩte na mbere na kumũka mũndũ wĩtwo third in command na ũrĩa tũngiuga nĩwe ũĩkaine ta Moses Masika Wetangula, onake nĩ athiĩte na mbere na kwĩrwo kũnja kĩama gĩake gĩa Ford Kenya, no na agĩkũnjaga na Tembea ndarareka mahurũke akiuga atĩ nake arĩ na movement yake yũĩkaine ta Tawe movement ĩrĩa ĩrĩkanĩte atĩ ĩthiĩte rĩu na mbere na gũkorwo ĩkĩhĩmbĩrio na njĩra nene, ikĩonekana gũkorwo ĩkĩhũra Ford Kenya na ANC kũrĩa mwena wa Western. Tũcoke tũrore nako, karibuni sana. Kwĩrwo atĩa? Gwĩ thayũ ngakĩmũnyita ũgeni na makĩria tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Mũthingi TV, ngaigua ngĩtĩkĩte mũno nĩ inyuĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtwaranĩria hamwe na ithuĩ. Ngwĩrwo mwe kamwe kĩgaka tũkorwo tũkĩgeithia na makĩria mũkĩgeithia mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ, tũcoke rĩu tũingĩre ndereti-inĩ. Ndambĩrĩria o ũguo harĩa ndambĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo wari ngathĩti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, koguo tũkũmbĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Mũtitũ wa Elijah korwo ũkĩgeithia mwĩroreri waku rũcinĩ rũrũ tũtanaingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Okay, thank you muno. Yes. Nyambĩrĩrie gũcokia ngatho mũno tondũ wa ũkĩnjenga kwĩ invite gũkũ. Nĩguo. Ũrĩa tũrĩ kahinda karaya. Nĩguo. Njũkĩte gũkũ. By the way tũtirĩgaine kwa kahinda karaya. Yes. Na njoke ngĩtambũrũki nĩ njuge hamarĩtwo njĩtagwo Mũtitũ wa Njoroge. Nĩguo. Nĩ njamba ya kũrĩa Kĩnangobu na wagĩbanga Nyandarua kũrĩa kwa Mawaru na ngaikena mũno gũkorwo haha nĩgetha tũrunge tũkĩrore performance ya ma-minister arĩa makĩrĩ ho na ngĩkĩre mwĩroreri wa Mũthingi TV agĩikare haha nĩgetha tũtwarane hamwe. Hau uga thutha aikare haha tũtwarane hamwe. Eston, karibu sana rais. Kwĩrwo atĩa? Geithia mwĩroreri wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Yes. Geithia mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV harĩa hothe arĩ icũrĩ ciothe cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Njĩtagwo Weston Maina, nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrĩa Laikipia County, na nĩ mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩtagwo MKUSA kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra arutwo othe a Mount Kenya region. Mũgĩe na rũcinĩ rwega. Na nĩkĩo tũgĩũka haha tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na andũ arĩa tũngĩkiuga rĩu andũ aya nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ ona nĩo marakĩrũgamĩrĩra ũtongoria wa rũciũ, na tũtiugaga nĩ wa rũciũ, nĩ wa mahinda maya gũthiĩ na mbere. Na mũndũ gwĩtwo Mũtitũ Elijah nĩ twakorwo twambĩrĩria na no igua ũhoro ũcio ndahutia ũhoro wĩgiĩ United by Fear Factor, atĩ rĩu guoya nĩguo ũranyitithania Gachagua na mũndũ wĩkaine ta Moses Masika Wetangula, second and third in command. Twambĩrĩrie hau hĩndĩ ĩrĩa waigua mũcemanio ta ũyũ na rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩama gĩkĩ kĩa United Democratic Alliance. Mudavadi nĩaugĩte nĩegũkũnja kĩama na nĩ nyenda tũkĩaria cia kĩama. Estonia kamba kahorera tondũ tũtimenyaga meha ĩrĩa ndĩraiguire ndũmĩrĩri ĩrarekereirio ndĩraiguire ndũmĩrĩri ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ mũmbunge wa Kũndũ ararekereria akiuga atĩ tũrĩ thutha wa Sabina, na rĩu aya angĩ nao marauga aca Kioni. Rĩu tũgakĩremwo nĩ no tũgĩcokeria haha he mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ wĩkaine ta mũndũ wĩkaine ta Masika Wetangula. Kĩũria kĩa mbere mũndũ gwĩtwo Mũtitũ Elijah, gĩkũyũ nĩ twahĩtirie kũingĩra Kenya Kwanza tũtarĩ na kĩama? Okay, thank you muno na ngwambĩrĩria na kuuga
haria hakinyete ri na hope Estonia wetekana na niĩ thaici kila mundu anatengerania na thirikari iria iho thaici ndukinyete handu haria hagutiga kuga ati ng'ania no ĩ thirikari-inĩ ndĩrario ndĩ mũndũ ũmwe warĩ supportaga thirikari mũno na njĩra nene mũno ĩrĩa ngiri ya Kenya Kwanza njĩra ngũrani njuge thaici ta ũngĩrora andũ aingĩ ta ũguo arakiuga ũhoro wa kĩama ta kĩa Jubilee gũkorwo kwĩ arĩa already mararutithania wĩra na thirikari thaici tũngĩrora maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kũhanĩka mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arorete gũthiĩ kũrora gĩtĩ gĩa chairperson wa AU African Union na twarora maũndũ ta macio rĩ mũndũ mwe aramũpushi William Samoei Ruto muno in fact no aramwĩkĩra campaign muno correct na turorete rĩu thaici hĩndĩ ĩrĩa ndereti ũrathiaga na mbere rĩ tuonie mũndũ ta Robert Rai mũndũ mwe ko blogging system ya kĩndũ gĩgwĩtwo ODM na mwena ũcio wa Azimio ndarika hĩndĩ andĩkĩte akiuga atĩ o ta mwena wa Azimio igikinya 2027 ati gakorwo ma choose between Kalonzo na mundu gwitwo William Samoei Ruto mahota guga choose mundu gwitwo William Samoei Ruto na ungirora kindu kingi fani muno tondu no uke kumenya ati William Samoei Ruto ringi hakuhi cross kwina andu Azimio tondu ungerigana kiama gia gwitwo ODM na giafomirwo mwaka wa ODM ni mundu gwitwo William Samoei Ruto so mundu uyu ri ari ona arata nake na andu aria kuria akire Azimio muno eguo gicokie kiuria giaku gia kuria kana gindu gigwitwo kiama giki gitu akire ithuĩ ta kirima ni twahitirie muno kuingira kiria UDA tutari na kiama gitu abere ni njugaga atiriri hingo ciothe tondu rani ndikoragwo ndi gitongoria cia mangũrani na ngoretwo hau mutongoria muge na uria mwega ni hakikishaga ati ngiuma hau utongoria wakwa githira ni ndatigira njiaro yeyo ingi tondu ngora hindi ya mundu gwitwo Gibaki Gibaki athithie kuma athi akirugama hindi ya na indo niguo twage gwiciria ta kima ngora mwaka wa 2002 ri it was either Akikuyu or Akikuyu for president it was either Uhuru or Kibaki ona au mahauri ana mundu ya gisapota muno Gibaki mundu ta Raila ri au mahau ni makihitanirie mageuka 7 matiguana no Uhuru ni aikaririo thi na akirwo wega 7 ndo yake karugame support yo president yule iho kuma kirima ya tukayania kura na akirwo 2013 niwe gakorwo balotini ni atongoria na kiria ngorwo na ruo ni njuga Uhuru ni njamba na gĩtongoretie rũrĩrĩ no he andu magwire kigarani tondu ari tugiuka 2013 gutire handu maugire atiri turugame na njamba ĩno no mutongoria urenda gutukwa ni arutite wĩra mwega 2022 mokire matiatwirire ati tukurora na haha kiu neho turanagio mentorship exactly mentorship ni raga muno na no twahanire atiri twagagaya nona tondu ndu ucio ri ikora atiriri kwina njamba iria cirakirera ni gukwenia ni njua andu aya ni mangiathikiriirie so maikirora mwena wake mwena wa kindu gigwitwo Kenya Kwanza twathi hau ri thina uria twakingiria hau ri and without supporting and Kenya Kwanza uria mekire ri mathire me divided thaici kila mundu ni yetwarite ku ti ati ni ta ni ngamwe inyuothe ngamutwara hau ngade ndi nyoro ena stake yake ku control ma in fact very true nene muno kwanja ciarie tondu gaci cigukia na uhoro ucio ni mwikira ha ukite wega mundu gwitwela ya ndaza buri thika he andu last week ndirari na andu amwe marutithanagia wira na Rigathi ni andu close kwi Rigathi na maruta ira office yo atukiaragia ri ndigicihutie ri marauga maranjira atiriri ati mundu gwitwo Ndindi Nyoro ara finance ni William Samoei Ruto ni o maundu maria areka we gakirora atiriri tuguka twahoranio na kiria tondu ni njuga ngari rimwe ndi wa thirikari na ndiregete na turia kuragirira ona nyenda wakinya ni ndeto cia kirima tukari ona kuri atuga tuguka kudibai Rigathi akaingira uguo waingira uguo kana atiriri ati county ringi witu Nyandarua thaa ici twena methu na Kevin Close na William Samoei Ruto tukahana tukaga unifying factor nigio twambie gwiciria ta kirima hakinya riu uhoro wa mundu gwitwo Rigathi na uria kuragirie thaa ici ni ndona atithiete wega tondu ongerora constitution ni constitution ya maingirira na yugite very clear kwa gukora nake na party leader 3 kwa gukora na deputy party leader 3 kulingana na constitution ya UDA that means Rigathi kwina wetangura na ringi mundu ngekirwo hau thaa ici ongerora Musalia Mudavadi nake ri
kwanza na kitu kimwe tutikariganirwo ni wi kitu kimwe nguga ha by the dio ni kiandu maroraga Musalia Mudavadi ta tari mundu mwana siasa kiria estiche ona kuringana na history yake na ana ikore deputy prime minister no wetangu ane Musalia Mudavadi ginya kura atakidalivire kwa tungirora history orero ndrenkaireta Eston die woni wako ni riko oreda kuga Musalia Mudavadi he never delivered kura na ni aroka kuonania ati uri anake no ri atiriri mundu gwitwo Elijah we augite ne gukunja kiama yake KNC aigire UDA na nikio aigira hau nikio rauga atiriri ngikone nguingira hau then mundu deputy kiama-ini giki togikiuga ate gutiri kura arehire togo kurania kiuria giki ngirikiria jugia atiriri ongorora Jubilee 2013 2013 William Samoei Ruto kira na URP na yuka metha-ini na kibagi-ini rake kiria gigi yake na ke mundu gwitwo Uhuru na ithuĩ tũtakĩrĩma tũgĩthiĩ na kĩndũ gĩa kĩama gĩa TNA na tũform kĩndũ gĩtagwo Jubilee Coalition ona tuyoka 2017 nĩkĩmekire maunanĩire ciama icio cikinyitithanio no gũtiakĩrĩ na thĩna atĩ wĩnake andũ magĩthire kũrutithania wĩra na o wega na kĩũria kĩnene gĩkĩ so niĩ ndirona icio na ciama kũnyitana kũringana nayo no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ ithuĩ tũtakĩrĩma rĩ nĩkĩ tũkuona hau metha-inĩ good oyo Eston nĩguo tũtarĩrie hau na njĩra ndikiru kuona atĩ rĩu hau ndiũĩ tũtarĩrie ũguo hau mũritũga rĩ nambe njoke hau ha Musalia Mudavadi rĩ reke njuge rĩrĩa Musalia Mudavadi augire nĩ ararehe earthquake nĩyo ingiuga nĩyo yarĩ hot air tondũ kwaria ma Musalia Mudavadi nginya kũrĩ umĩte Vihiga nginya MCA wake kaingĩ akoragwo wa ODM na akoragwo wa kĩama gĩake kĩa ANC no tũkĩaria ma ona Rigathi wa Gachagua ndũngiuga he Gachagũria Ruto nĩ ũndũ wa Rigathi wa Gachagua ũcio nĩ ũndũ ũngĩ njugaga tondũ njugaga gĩthurano kĩu gĩa 2022 ona mbũri ingĩarũgamĩra na UDA Mount Kenya nĩ ingĩingĩrire tondũ ithuĩ othe andũ a Mount Kenya tũgire atĩrĩrĩ tũgire nĩ UDA na tũkiuga atĩ Ruto nĩwe kingpin witũ ũguo kuga Uhuru ndaheanire mwerekera rĩ njiguaĩ matũ ndũngĩarĩria mũndũ ũtaragũthikĩrĩria na angĩkorwo maugire kingpin wao nĩ William Ruto rĩ matingĩgĩcoka mauge Uhuru ndamaheire njĩra tondũ bũrũri ũyũ ndũkoragwo na kabira ĩmwe wĩna kabira nyingĩ na rĩrĩa Uhuru wa Kenyatta auga arenda kũnyitithania bũrũri na akiuga njĩra ĩrĩa arenda nĩ ya Raila Odinga na akiuga nĩ mũkerira na andũ nĩ manjĩtie kwĩrira na nĩkĩorona Rigathi wa Gachagua magĩethana na Musalia na Wetangula tondũ gũtuĩkaga thũ yaku nĩ mũrata wakwa mũrata wao rĩu mathĩna mao nĩmo marehete hamwe tondũ kwaria ma bũrũri ũyũ no ũmire haraihu mũno 1991 tũgĩthiĩ kũ repeal section 2 of the constitution nĩguo twĩtĩkĩre kĩndũ gĩtagwo multi party democracy na kũngĩkorwo atĩ andũ maretindĩka gũkona nĩguo atĩ ciama cikũnjwo agĩkorwo ciama ici cirarũĩra kĩndũ kĩmwe he bata ũrĩkũ cikũnjwo I agree citiraruta wĩra hamwe cikĩnyakwa na nĩtũrania atĩrĩrĩ kĩũria ngũrĩtie Mutito did we make a wrong decision kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza twarĩ na kĩama gitũ tondũ Mutito nĩ atwĩra atĩrĩrĩ agĩũka kũrĩkĩrĩria ithuĩ tũkũgunĩka nakĩ bargaining power itũ ĩha bas gũcokia gũtwara kahora ikinya gwa ikinya ngwĩre atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma one onokorwo nĩtũrauga twĩna itĩ nene ta gĩtĩ kĩa budget kĩa ndĩndĩ na itĩ ici ingĩ tũragweta rĩ kwaria ma andũ aya ti andũ mangĩtũtetera tondũ nĩ andũ me hau nĩ ũndũ wa interest ĩrĩa menayo kana rĩrĩ kũrũĩra kũrĩa mararũĩra mũtongoria wa bũrũri na matingĩgeria kwaria mũgarũ nake onokorwo kũrũĩra Mount Kenya matikae kũhagũrwo no korwo nĩ na kĩama gitũ na nĩkĩo ũrona Jubilee ĩrahũrwo mũthenya tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩngĩhe mũgĩkũyũ nĩkĩo kĩrarumio mũthenya na kĩrarumio nĩ mũgĩkũyũ ũcio nĩguo thĩna witũ twamenirwo tũkĩmena rĩu reke ngwĩre korwo twĩna kĩama gitũ nĩtũngire na hinya ũcio Wetangula naguo arenda kũninĩrwo bargaining power Musalia Mudavadi nayo tondũ rĩu ũguo marageria gũkorwo na deputy party leaders atatũ UDA kana Kenya Kwanza na kwarĩ na ũmwe tiketi yarĩ yao William Ruto na Rigathi wa Gachagua haha marageria gũtwekia ũtongoria kana hinya ũyũ wa Rigathi wa Gachagua mamuongerere deputy angĩrĩ rĩu nĩ kũgeria marageria kuonia kĩrĩma atĩrĩrĩ we have options twĩna options na njuge ona in a way rĩmwe there is opportunity in every crisis na wona rĩu mwahũria wa Western Kenya rĩu ũkĩanjia kũrũa rĩ tuta Mount Kenya twagĩrĩirwo kwĩrũkia ciũria tondũ nĩ kũrakoretwo na mwaho ũcio ũrageria kwahũrwo gũkũ Mount Kenya ũguo Mutito akugaga ũhoro wa Ndĩndĩ Nyoro na
na Rigathi wa Gachagua makigeria kuhurithanio tondu the idea was really andu aya angikorwo matiguka on board andu a Kiambu maguthikiriria Uhuru wa Kenyatta andu a Murang'a tugerie mathikiririe Ndindi wa Nyoro andu a Nyeri magithikiriria Rigathi wa Gachagua. That was the idea. Ohoro wakwa horani tagwo divide and rule ke ngwire ohoro uyu ni umurikitwo ha page ni no na ni kwirikanite ati Ndindi Nyoro ni akoretwo agika very many trips na trips ici kurerekana ati erakinya handu akaruta mbeca nyingi muno ona eta mũbunge mushara wake weta mũbunge rikarari hukuria bunge yangi. So nikyo kurerekana ati kwa gukorwo na a next there has to be a force that is behind him tondu kirora wegare atugite mũbunge ta mucigana icio nĩ cio ciũria twagĩrĩirwo kwĩyũria ta Kenya tondu angĩũkĩra mũthenya ũmwe tarĩu ona movement ĩyo ya Taweri mũndũ ũgwĩtwo na Tembe akoretwo governor ta mucigana ĩno nĩ yake ya mbere na nona force ĩrĩa ĩroka nayo where there is smoke there is fire ukamenya hena guoko hena guoko ra mũtithika he andũ mũtico gwetirio ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mentorship. Did Uhuru mentor someone? And to Uhuru Kenyatta Raila Amolo is living nĩguo tũramũhoera athiĩ kũrĩa AUC no kwehera kwa Raila Amolo Odinga nĩ gũtũmĩte kũgĩe na kĩgagayo tondu kũrarigwo who will take up this mantle. Yes, ngorani ya kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa Jubilee nĩ rĩrĩ kĩrĩa Uhuru wa Kenyatta atongoragia tigana Jubilee ĩyo ĩngĩ ĩyo mbere peke yao ĩyo mbere pamoja nĩ ũthirari ũhoro wa gũtirĩ mũndũ wanagweta ũhoro wa succession politics Raila egĩtĩ-inĩ eta party leader wake wa ODM gũtirĩ mũndũ wanageria guthaka ona tiga rĩrĩa rĩu kĩrĩa Ford Kenya yakĩgeragia kũhagũrwo no yakĩgeragia kũhagũrwo nĩ ũndũ wa ũtetiri gũtirĩ mũndũ wa Western wanageria guthaka na ũtongoria wa Moses Wetangula kana ANC Musalia Mudavadi no gũkũ gwitũ Mount Kenya ũkoraga rĩrĩ tũgeragia kũgaya mũthamaki arĩho eho na mũtitũ nĩ arenda kuga atĩrĩrĩ niĩ kingpin next ũcio nĩguo thĩna witũ handũ tweterere athuri nĩo magĩrĩirwo gũgwĩta ndwagĩrĩirwo kwĩamũra atĩ rĩu uge ũrathimwo nĩ athuri tariu ri no nĩ Daudi wathire gwĩ Samueli kana Samueli wathire gwĩ Daudi rĩu Kenya ũkoraga gũkũ Mount Kenya Daudi nĩ aingĩ na nĩo marathi gwĩ Samueli maitĩrĩrio maguta gũtithia ũguo muthuri ũrĩa ũnyitĩte mũthĩgi nĩ ũkoragwo akĩmenya rĩngĩ akonengera kĩtugo mũndũ gwĩtwo mũtuca ũtũrari ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mentorship ya atongoria na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ nĩ tũtigeri gunya na atongoria arĩa mathi arĩa mekuo thaa ici nĩ maranyita andũ moko tondũ wa rĩrĩ Eston mũndũ gwĩtwo Mũtitũ I believe inyuĩ mũrĩ amwe andũ arĩa mena potential cia gũkorwo mũgĩtongoria bũrũri ũyũ no mwĩna andũ maramũnyita guoko wa mbere rĩ wakinya nĩ mentorship rĩ izo nĩ yao akari ũhoro atĩ wa mũndũ tarathikĩrĩria ũngĩ rĩu onaniĩ gwitũ Nyandarua ndĩna icio nene mũno rĩu niĩ ndekaga analysis handũ njikarĩte thĩ ngarora ino nĩ Mount Kenya wana tuge Mount Kenya tuma Mount Kenya rĩ tuthie Nyandarua Nyandarua nĩ kũngĩ kiumĩte kĩgia kĩna ngobu ũguo wĩ constituency ya gũkũ role model harĩ ithuothe nĩ constituency ya Kĩharũ mũndũ gwĩtwo Kang'ata arathire akaingĩra hau akĩoya Ndindi Nyoro akĩmũtua chairman wa CDF mdogo ehera agĩthiĩ senator no atuĩkire MP nĩ mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro nĩtũramuona oya katha ici tuma Ndindi Nyoro tha ici akĩoya Karondo akĩmũtua PA ici Karondo nĩ tũĩ kũrĩa arorete tha ici nĩwe chairman wa Athi Water nona so ici mũtongoria mwega rĩ kwari ũhoro wa mari nĩ ũnyitagĩra tume hau tũrore Uhuru Ugora Uhuru by the way Uhuru nĩ endaga gwĩtua so atĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri biũ akariganwo nĩ rũrĩrĩ na nguga ũguo ndwai tena icio ngorora na niĩ njuga atĩ ndũngĩhũrwo nĩ gũtetera rũrĩrĩ rwaku ona tũngĩthiĩ nginya Gideon Bible-inĩ ayathire kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwake tondũ ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Uhuru rĩ rũrore gwake Kiambu arekereire njamba ta Gabogo ĩgĩthiĩ kwĩĩkĩra ĩkagũthwo next Kiambu hĩndĩ ya Uhuru gũtiarĩ na CS ona ũmwe Kiambu na nĩkuo mũciĩ tondũ rĩu no atongoria arĩa mendaga rĩngĩ nĩ niĩ ndĩ handũ ndenda ũkorwo noni ũguo nĩguo kwahanaga ũguo nĩguo kwahanaga so ngarigwo atĩrĩrĩ ũngĩrora mũndũ ta William Samoei Ruto nĩ araregire tondũ 2013 nĩ hakikishire half of the cabinet nĩ arũrĩrĩ rwake rĩ nĩ agiririe atuĩke president twarĩrire twĩta rũrĩrĩ nĩ nguga atĩrĩ nĩ haĩ kahinda nĩ gakinyu atongoria tutakĩrĩma mũndũ aingĩra hau akamenya ona ithuĩ rũrĩrĩ nĩ atũbatara tondũ tũgeria ũhoro wa matukĩrore setup ya politics gũtirĩ handũ ũgathiĩ wĩ national politician
tare nake na ruriri ruyo ko tutumire ithu ta ruriri ukiuge ati thwangi kuyu twike no mwakinya we waingira hari ari waturiganirwo so wakinya mentorship re ejuwa Uhuru ni agwire ni arutire wira mwega na ndibaginaga bethi ona ndari hadi yake nene muno no wakinya te ndaikara muno hindi ndugioka 2022 but they have sat down with so many leaders ni mangi amu support no no ikara metho ukaura wa mathikiriria atiriri rora nginya mundu ta kiojo ri athire kwiyukireria CS watuika ati uu ni ambia kwaburuka gakaguthwo gakagwa ari othe thaici mangiri hau ri othe nikimeki maninirwo ukona atiri hatiari na mentorship unaona na nikio twi haha turi we thaici ri tukwamba kugagaya ta kindu gigwitwo kiria ta mlima ta kirima tukuhana twambe turigwo mwerekera no ni njui finally tukucitwo handu na twahota twathaka muno by the way antiga 2027 ni tuwe hatari ngaja ona Eston ni we ngoro-ini yake ati the next president ni William Samoei Ruto mundu ni mugi muno na hota kupenya na ku divide na kuya kura nini guku we na kuria so it is so assured so twakinya 2032 twathaka ta kirima tukahana ta hindi ya 1997 hindi ya Matiba na hindi yao ya Kibaki tukihitukwo gata andu acio mangianyitithanitie kura ciao ri thaici ni mangioete presidency 1992 ndikarie kugo noria kiuria kia thaici mentorship ni hakwa ndita mutito wa Njoro ni ngeragia kumenta handu o handu ngiuma ni hakikisha ndamanyitira guoko ona ndehera ni nyitagira mundu guoko nuguo tungihakikisha atiriri ati ni twarora utongoria wa rucio atuhakikisha niki nitwinyitirire thaici ri Eston akiaragi hau ri Uhuru ri ayona gitio giake ndakiri nakio thaici ri ni ona ndari aratunia nginya mwerekera na kindu kingimuriganirwo Eston ya ukwira haha Uhuru one hau tarugo ku Nairobi na Uhuru ni agiteithiriria mundu gwitwo igathe agituika candidate wa Jubilee no ngiorio muno Eston no akwire Mathakaru ndari favorite deputy president hari mundu gwitwo Raila nona ugari watiriri ngirora the whole matrix ndigagwo nikiageragia gukenia kana ni amenya oria gwika so ni tutigire handu horu muno nikio tureka ati twageria kugaria Eston hane uko tutari horo cio tigigwe muho waku ni reke huthire uciugo ciake kumurunga tucoke hau Murang'a ne tuga kiharu mundu gwitwo anyitirwo guoko ni Kang'ata ni correct nake agikinyita Karondo ni muthenya uriku waiguire Ndindi Nyoro akiuga ni arenda kurwira giti gia Kang'ata ho ni muthenya uriku waiguire Karondo akiuga ni arenda giti kia Ndindi Nyoro ho correct ucio niguo thina uria tukoragwo naguo Mount Kenya ati wambarario hanini ukanjia kuringa uria uragwika ati urakwambararia auga Uhuru ndanyitiria andu kwa Mount Kenya rojo maramuhura Sabina wa mamenya ati Uhuru wa Kenyatta wa mathondeka kanini kegacio maramuhura thaici na Uhuru wa Kenyatta wa mambararia matuika majority leader nginya mamerahia kionjori ucio ni Uhuru wa mutwire CS na hege tumigi yake go fall out tondu mwikari mutegeti na no wikere thambo ri na tondu no wa muigire hau thugiwa niwe wa munina ndamurehaga hau amunina niguo Justin Muturi na niwe attorney general witu thaici wa Mount Kenya no amukinyirie hau ni Uhuru wa Kenyatta uguo guka haha king'ang'a-ini kuga Uhuru Kenyatta ateithitie andu aingi no haria tutari ngatho turi andu akirima correct ungiaga guthi uria turenda twanjagia kuhurana mateke atiriri he handu na turi hau na mundu gwitwo Eston ati 2027 wikare no ni ngoro-ini yaku ati William Samoei Ruto no gakorwo president na turi hau utanaingira hau kenguria kiuria giki Stephen Kalonzo Musyoka aya gukono gako mung'ethaniri munene wa William Samoei Ruto is he capable of becoming the president na ena numbers kejoki icuri icio ciere nyambiriria na riri na hau ha 2027 reke njuge uria uyu rucio no ngai tondu o ithu tugaga Ruto ndagituika president na atuikire uguo ndungiukira umuthi uge no nginya no ugatuika ki 2027 tondu bado na Kalonzo tutingiuga no we ungirugama ithenya-ini riu tondu nona riu miahu ni yanjia gwithondeka he kindu tutaciragia no gikike tugiciria riu Kalonzo niwe ugucoka baba tutieciragia mundu ta Moses Wetangula no athie kwiriga the wao agacagua na tumenye matindikwo kona ona Musalia ucio no one akiura tondu Musalia na kere politically ti mundu ukoragwo stable muno ti ni mundu urugaga guthie na we
tondu enda rwa Bamboro riu aisha raina rwa Ruto ria mahuraga nona so with time like tugaga muthenya umwe cia ogo ndugiuga ne okorwo turaina William Ruto tondu na Uhuru akianjia ri tuinaga Uhuru wa Kenyatta tugaga gutiri president wari mwega ta Mwai wa Kibaki no 207 ri no andu mendaga keria Mwai wa Kibaki athi no tugaga binya thaa ici gutiri president wari mwega ta Mwai wa Kibaki nginya bunge ndari na majority yari ya ODM niguo oguo gukira umuthe tugi ati no nginya William Ruto no tumake ta metha nake tugi uria uwi rucio no ngai uria twagirirwo takiri magwiga ni gwibanga haya tugibangaga niho turori horo wa mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka how capable is Stephen Kalonzo Musyoka kwirera manto ya ODM number 1 number 2 ukorwo ariwe mungethani munene wa mundu gwitwo William Samoei Ruto if at all condition iko line okay Kalonzo Musyoka in his own right ni akinyeti ithimi iria agirirwo gukinyia cia gutongoria bururi uyu no as a politician ri ndikona te mundu ukoragwo na murugamo ugituma andu mende kuikatia kurugama thutha wake tondu ni mundu ugaga umuthi rucio ageka ungi akauga tutigwetikira go support baba ukonda go to support ringi agacoka akaririo agatwarwo thutha wa hema akaririo kaheo kire araheo agacoka kuga baba tosha kindu ta kiu siasa iniri nigitumaga tare no one mundu ari very strong Peter Kenneth mundu ari very strong kirima-ini giki gitu no ni undu wa kwaga maybe advisors kana kwaga guthikiriria advisors kana kwaga advisors agi make very bad political decisions tondu wa mbere uriekire 2013 niwe wenda kwahura ki kuracia mogi kuyu akenda gwika atia kurugama president ya twarugametie Uhuru wa Kenyatta that was political suicide on his side haya agicoka agika mathabu make akiona no atuikire governor wa Nairobi na no nari mbunge wako Gatanga iko Murang'a good nona riu decisions icio cia kiutetiri ni itumaga mundu ona wendetwo ukaga riu andu makaga ukuhe gitio kiuteti na ukio kuona mago prefer Sonko mundu wa kuhura thingo mateke kuri Peter Kenneth tondu kwaria mongerora andu acio no kinyanirie ikiro cia mutongo Peter Kenneth no wende kuigwa cia Peter Kenneth kabakiri mukina murugamo kuri mundu mugi utari ki murugamo haya on that note niho turacoka tukorani atiriri if no ari horo wa gwibanga president ni ugita kana akarugama akauga atiriri ni twari horo wa mundu gwitwo Ndindi Nyoro na niko rekanete ati wae gukorwo na 2027 he might be the running mate tutiriwo ni horo mwikire mukode might be the running mate ndere tuishirie outside the box na president akirugama akiuga atiriri mimi and I quote ninaongea na my deputy Rigiji moving forward tuonekana gite kiu no okay mutumia end of quote ucio ni mundu gwitwo president if at all this happens Eston kirima tuiha is it kugate ona president dali na direct kania na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua no tongoria wake mundu gwe dali imehere uhoro Kariuki tondu ona ungirora thaa ici ri deputy president wa bururi uyu kwaria ma ni Musalia Mudavadi Rigathi wa Gachagua ni deputy ritwa tondu no ngirora mundu uri utumagwo nja kaingi no represent bururi uyu ni Musalia Mudavadi na Minister of Foreign Affairs horera atana tuika Minister of Foreign Affairs no yo ratumagwo bare giuka muno kuma Mount Kenya makiona atiriri mundu niguo twendelee kumutumira ri tugwikatia otoria muti tugire Ruto ti mundu mukigu kioteti ni mundu mugi akimenya haha ngumuthinga na riri mundu ndamutu Minister of Foreign Affairs ri mugoki unjuria ciuria ati ndamutumaja ona na nikio uronire ona riria kinyukire Rigathi wa Gachagua no amuonire State House nini atumirwo nja wa bururi mundu gwitwo Elijah horera hau cokie ki tuthiru na mbere ha horera hau mundu gwitwo Eston tondu mundu me tutite mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua trust ya Rigathi wa Gachagua na president William Ruto ni ngwambirie na kuga atiriri thini wa siasa ri power is not given power is taken not only in politics niyo hau ndirari na andu acio ari gathiri ndamerire wega atiriri ndamera wega by the camera kabande ni ngire hakuhi na Rigathi tondu taro thaa ici ri
ungimona attraction, you have the whole power, no ni aremirwo ni ku unite kirima. That is the truth. Unaona? Hicho ni gwaronire ndindi ni ambia wika arabia gutengera. Na funny enough, Rigathi ale no maundu maria ndindi arabirie ereka guthii ringi kwa MP na kinake mone mo Rigathi arabiririe. Ndindi Nyoro athie kundu gwitwo ma university public kira lectures Rigathi akambia gwika uguo. Uta mutongoria ri no mwaka we package like a leader nigetha ginywa attract support kuma kuri andu angi. Ni nyonaga haha ya andu uria tunyire mundu gwitwo Ruto. Nitamenyaga Rigathi no atina uru. Nitamenya tondu ungura acceptability yake ni gwithikana na Eston kwa rio horama thaicire ungura maundu ma economy ya bururi uyu mundu ranaga muno ni Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro no mekaga kirisio o hau ari ni njuta guku Nairobi na dikanire muno taruguri ni madaka kuhakikisha sukari na mundu ungimuteithiria gwika mathabu. Ndindi Nyoro ni mundu apurire ruru nene muciri oke Nairobi. Ungura CS wa finance mundu gwitwo Njuguna Ndung'u no akukia haru. Ndindi Nyoro ni apurire ruru. Ungura nginya hindi ria William Samoei Ruto athia nginya kwaria media ni horo wa economists. No thia koragwo hau ni mundu gwitwo Ndindi Nyoro. Warora stake ya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu utongoria na influence ukaga ki. Tondu oko Rigathi aikarire metha-ini ati akimake decision akiuga ntugutuangania CS na CS ma CS yothe ya Mount Kenya. No andu ayo othe ungimarora mwambiririe na akina Wallace Wahome akina Zachary Njeru no menye kwa ici ona tugukithe kwa ihoro wa CS ungirora ite icio ria ciaga igoro ungirora ite icio ria ciaga igoro tuke hawone Rigathi niko tari na power cire mundu ta Zachary arehirwo ni Susan Kihika tondu wa Naikuru riu ta murengo wa siasa cia kundu gwitwo Naikuru ri magathie metha-ini magathie makauga tukwenda ng'ania twathie Nyandarua ri magathie na matirathie ko turona juzi ongororine atongoria Nyandarua MP othe na mundu gwitwo women rep ni marathiete ku bargain andu handu mathie ku bargain kweo kwi Rigathi wa Gachagua marathiete kwi Ruto. So the guy is so smart eka kindu gitagwo atia na gikorwo nie ni uronga ri ati twina Eston hana ati kindu arakuheri ezo ni ukwira haha like andu othe mari ukaga ko. So mundu gwitwo William Samoei Ruto ni very smart na Rigathi ni agirwo gwiciria tondu da influence ri nene we ati no kuheokira. In fact na mundu nginya uri ari mpizani wake wa gite kia deputy president gwitwo Kidiki ni hairwo gite hau. So tunaga thina ta kirima hau ni njitikindo na twaga ugi na ni ndiguatirire ha ni haya ukaga inigwa super strategist na ni natinauru nyendagira andu ta Moses Kuria oizo ongirora ai Moses Kuria ecio ni ke maundu maria mega no mundu gwitwo Ruto na Rigathi ni moe mangihitie mamuingate thirikari yo ni yakati tugubatara atirire tucoganari hakiri ya ndito biu na njuge muno cia Mount Kenya tumenye uria tukigarura twaga gwika uguo matukuina wari undu ha finally tuikara nja wa thirikari miaka 20 haya wari undu mundu gwitwo Eston. Yes no tuikare ha muthenya mugima tukihura Rigathi wa Gachagua tukiuga gutiri undu areka no twahitirio hare kiambiriria hau hakwaga kiama nguririkanie William Ruto agithie gutuika deputy president wa Uhuru Kenyatta ari na kiama giake kia URP nyumba yaku ndihana nyumba ye ndungithie kwena wanjie kuga twarorire ha twenda kena haha no riria mukamwe mwanyitire nyumba cianyu o mundu ena nyumba yake ni mukuhota kugayana good keki riu Rigathi wa Gachagua ri ekorire kiama kiama giki kiene ndari nasi tondu hena aria maciama ciao a Musalia Mudavadi a Moses Wetangula na nikio urona neo moire the lion share tondu riu no nginya riri magikenio ona muhiki ugikienda niguo muhiki akigire box no nginya omuikirie mihu riu kiria tungika ta kirimare ti tuikare the twecirie ni tukorwo na kiama Rigathi wa Gachagua ni agiriwe gwiciria uria Eston tondu ni interactaga na andu aria tungiuga ni atongoria kiama iki kia Jubilee. Munini wa president Rigathi wa Gachagua ni areciria gwethana na mundu gwitwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu gwiciria kuringana na court order ya kireirio kiama kia Jubilee kirathi na mbere na gutongoria ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na kioni giki kingiona ndigwiciria ni kiuikaine ivatol niguo renda ri katangietha mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta maikarethi amunengere kiama gia nao niho ngorongoreirie ngwenda kuga atiriri Rigathi wa Gachagua ko ndari na kiama nio kia Jubilee ageria nane ni Jubilee wega ne njue no tumwamukire tondu kiama giki ni kia ndothe kiama giki ni gia Kenya na njuge ndrona haria tukinyite ri the apology is the first step no yuri agicunga muhera kuri family ya the Kenyatta kuri mama Ngina Kenyatta riu ni ikinya ria mbere
tondu ni aronirio nake kumago ni gwikaga ati ni gucokagwo na ndwiragwo ndukaguthirie murango kiuma ahota kubatara ugicoka na riu Gachagua ni hindi areka ati ni hindi arathie aubatarite hindi arathie eririte na ona mwana tukihura ri ahuragwo agicokagio na mucii ti kuingatwo na ni njui agithie kwi Uhuru wa Kenyatta ri ona Uhuru he wants the best for the mountain ni arenda kirima githere agithie kwi Uhuru wa Kenyatta ni njui na ni drona ni haguthie wega tondu uria kurathi na mitarata ya Muluthri na uria kurathi wega mahota gucemania haya kiuge atia ni hothetereire hau tucokeru tukimenya maundu megukoma ucio ni uteti wa kirima kia Mount Kenya ni uria uragithie na mbere riu ria twingire ndereti-ini itu bado ya muthenya muthe nitukwagĩria uhoro wĩgiĩ andu megwĩtwo ũigĩrĩrĩki wa andu aria tungiuga ni a minister aria mahetwo wĩra rungu rwa President William Ruto wa mbere mugomo wa marigitari muthenya wa muthe gwĩciria waingĩra nduka ya 32 kana 33 days kuma hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie na Davji Atela ni ugite ona police IG mundu wikaine ta Jafeth Kome ugate in fact araugire meko handle uria kwagirire that is a boss saying that no gakiriguo niki mahetia Susan Nakumincha riu nionekanite gukira mundu wikaine ta President William Ruto ni akiugire bururi nduri na mbeca cia gutigirira ati andu aya tungiuga ni arigitani ni makorwo ikiongererwo mishara yao na maundu mao makorwo maikitanio na njira iria yagirire Susan Nakumincha tobi hau okay na itana igira hau nigwenda kurikiria nderetio tiriha jugu atiriri ogo President Esther ni akiuga ni undu wa bata uguo mundu gwitwo Rigathi tondu siasa tuga toria manda wakiugire siza kuweka kwa roho aguo athimora siasa ciarira mukambia gwiciria rucio ona na tutikariganirwo gutwikaga bogo stiliaga hamwe ni kwendana ndia ni tondu ugwatio ingikora so I feel iyo idea ukorwo tu open minded right kirima ntu ufatara gucokana hamwe ni kindu gya bata muno na gicoke Rigathi ni arekire wega uguo aragikire na ni hinda by the way twambie kuhira twaga kuhira igukuhenia iyo unit na rimuru whatever stika happen kindu kingi twirore niguo kuratwika tau ndakwira Nyandarua ithuĩ tuigĩtwo kando hau tukarehwo haha Heruto Murang'a the same ku divide and rule guku gwĩkuo ona tondu mundu uria aragaya keki yothe ni William Samoei Ruto ri hakikisha kila mundu anathiko na mundu uyu ni overworking ndaka delegate muzovete mno eka maundu macio so riu ni hindi twage gukwambia kwirora atiri na niguga atiri tondu wananchi ti akigure na tutiri akigure tungigathie ballot-ini turore andu aria maraturoria haha na kindu kia mwisho njuge ona kindu kia gitiage gukumakia atongoria aria marenda kuonia ruriri mwerekero MP ingi Teresa Ndama ni ali kurugama na nindi ali kurugama kina gofu MP ingi na atongoria aria mekukoza Mount Kenya probably 70% marainuka na history will serve that no so kirima kia hota gukoya mwerekera mweru kuringana uria wakorwo so tutiego gwitigira mwati tongoria we na gukwena guku nona tuthikirire ground na tukihakikisha iruothe ni twahujia urumwe twita kirima tumenye haria turorete no muhaka tu unite kana kuthuke correct back to the now new discussion ya kidogo gwitwo Nakumincha ni no juge by the way ngirora cabinet iria cagurirwo na kwambia na kumi analyze ona itanoka kwi mundu gwitwo Nakumincha tuone uria macagurirwo taru gwitu ri no ngwire mundu gwitwo deputy governor wa Nairobi Njoroge Muchiri no agirwo gutuika CS wa Nyandarua no na bita CS wa Nyandarua CS thini wa national government kuma Nyandarua correct no yeri ru gite kiu no ru no makihota guo so aya kiumira gutuika deputy governor so mundu uria uwo kirehirwo hau ri ni mundu gwitwo Rebecca Miano funny enough Rebecca Miano agiciarirwo kundu gwitwo Shamata no ahikite ko wakina president Eston ule Laikipia no undu tiuka no tumugene witu ewe tuko tuigitwo hau no wanji toru ukihikari ukihikatiri undu ahikite kwa Laikipia no aciarirwo gwikada no ru no mwana wa Mount Kenya mwana guciarirwo ndateagwo urarora ati tondu ari Kenjen ari kure Kenjen emunene wa Kenjen so ungirora setup yo umenya tongoria Nyandarua ni mathie metha-ini uguo mathie magiri makabwenginia heo wa ngucia makikiriro Rebecca Miano udio amaheirwo kana twakitwikire Laikipia na kiria magicie hau Nyandarua tume hau tuthie kundu gwitwo Murang'a urore Murang'a tondu Murang'a ndi nyoro mari hau na ni mari so active na siasa-ini icire makiheo mundu gwitwo Alice Wahome na makiheo
Njuguna Ndung'u CS wa treasury rona kindu kia mbere ri mutigari no wa utiri handu ati kirimo githiite gikauga tuhe negere ya na ki rona na ndoya maheo ki because of political value kindu kiria rutu ekete na he is one of the most smartest politician no kuri wa royalty but now does that philosophy kana philosophy yake ya siasa ikarehana wega na uruti wa wira ngwenda gukuonia atia tero ngirora mundu ta Zakari arehirwo ni Susan Kihika iyo mutio mara na gakiama gya kule kugwetwo na iguru oneo mathire makiuga atiri uyu mutwikirira ngirora ni ngaya no njithi yari haria metha-ini kaba twaragio ya kuri to ndagiti nyiri gutire mundu garutire kuonya ndaro nyiri na CS ina PS nyiri by the way na CS niguo Eston nyiri ndagire na CS by the way ina PSS ndiri na CS nikigwite uria maragia so ona riga thini ufatara gukirora hau tondu wake guti ukomerirwo na inyu twamuheke ndona ataru wa deputy mairwo deputy ona ikuga igo ciothe ciragayo ndongirora mundu ta merwo na kiria merwo ni ahirwo inturi tuthie thanaka ni ahirwo Kidiki nona uka Kiambu kiho Moses Kuria ndena gukuonia ni ngaya no njithi yari ngaya no njithi so every county kwa zama out Kenya ukaheoka mwaka ma nigo tura divide tondu ringi Kidiki na othe ni makaiguana so ruka delivery ri ni haha aho gugita ni nyenda kwaria uhoro wa mana kihoto tugora mundu ta Njuguna Ndung'u mundu hindiri economy ya bururi ya performire best ni wari ya tawata wa CBK governor wa CBK unaona ungirora mundu ta the current president akiria governor wa CBK onake ni akoretwo maundu-ini ma economy and that's why I have a belief that docket ya treasury bururi-ini uru anikorona nginya maundu meuka ona kuhuguthia atia kana guthia atia ni njui andu acio ni mekudeliver no tume hau wikidu itagwo political royalty na delivery toruwa na kunja mara hiwa huni awetangura na noria na Musalia Mudavadi na siku na tinao mundu ungemufuata ndonire ndagitari makiuga atiriri ati ginya areita doctor ekete pharmacy next ekete diploma agacoka graduate degree ya online so ogrona competency re ya mwikire wa maundu ri dio question muno tondu ringi githomo somehow is overrated no githomo ni kindu gia bata ogrona competency ya CS uyu ri next guko tongoria ri wikindu gitagwo emotional intelligence uyu haha ndu nginya uri urariria andu mona ndungirehe emotional kwi andu na ni ucagurirwo so ni uhota gwika atia guthikiriria uri CS wothe ucaguritwo kindu kia mbere no muhaka balance uria wananchi mareka mararuta wira uria marathikiriria na aiguana na wananchi na kamathikiriria tondu ni warasabu no next no muhaka balance pressure ya wananchi na pressure yake ya thirikari tondu ni maramwireka uno aigwa akora nginya no kunja nginya he muthenya haha na gatangirira tugiwe atiri ndwali uria kuri kuhana no so we doka timu ngirona ta health ri tuge ni mareka mistake literally tungikora full ni nyenda kwaria ta mutongoria to ni ndikwenda kuga atiri ati thirikari definitely ni agugwika maundu mangi tondu taruri most of the time last time head dari oguku around guku discussion twagerio horo wa twari na munene wa secretary wa kiama ya clinical officers do you know what these people do tru kiama mwaka wa 2017 wa kuheri thurano ri tondu hau neho girimiti irari hathina yandikanirwo ri iti thurano iti election cirero kwa ni election mwakora thirikari ri ho ya Uhuru baikario kamera ati ndu ni turenda uno tondu ni marenda wana siasa nta kuma hold hostage ni marenda kura ici ri mageka magacainanira so ugakora some of the promises given na ungirora nginya economy tondu ungerio horo wa economy ya bururi na uria kuranaga ukari current expenditure so hebi ile turogotaga ta igoti na ki so ndrova tabia cia kuriha kiria thirikari na kurani program cia guko na twina maroni baba atiriri ungitua ati over budget haria kwi mwana omwe guteguthie na mbere you will be in a crisis as a country so no ri utongoria ha niguo gukaga madagitari one thing matia gukwihuriro githuri ni ngugo guo they are some of the most key people in this country so hani utongoria uragwo guka andu aya maikaranire na merani uhoro wa maraika o maona ni utongoria na aya mona ni utongoria tondu ni juga ati ona eso ndugithia ha tugwika kindu gitagwo mediation tukorane gatagati nigetha ki bururi hote gwika atia na thina atire mutito eno ni CBA yandikaniyo ti uhoro ati maroka kuga ati ni turenda thaici bali uhoro mwaka wa 2017 William Ruto was the deputy president of this country former president no wakire president na ni herire William Ruto no we at the helm koguo
ndungĩnjĩra atĩ CB ĩno ĩkĩandĩkanĩrwo gũtirĩ ũndũ atamenya. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, wanasiasa, the problem with politicians. When urenda nĩ wĩiguaga magĩtwĩrĩra stadium. Nĩ wĩiguaga magĩtwĩra maũndũ marĩa nginya na maũndũ tondũ ndigũkwenia wananchi makoo mefanya na nĩo mehĩtagĩria. Tondũ rĩrĩ wananchi ũngĩgoka ũmere ũhoro wa ma Esto nĩ ũkwĩra rĩmwe matigũgũthura. Na menya nĩ inyuĩ nĩ mũrenda kũrũgama koguo mũtigethũkĩrie kura. Tũtigethũkĩria nĩ haha gũcira na mana kĩhoro. Wananchi rĩmwe rĩ ũthiaga ũkamera ũhoro wa ma matigũkũhe kura. Mendaga kũigua gapoem kega gathaka nginya tũgatwara matu-inĩ. Maigua ũguo kura na magakuhe. So 2017 ukirora ri the conditions ciatũmire ciandĩkanĩrwo ri ciarĩ na pressure right matiarĩ sober tondu mendaga ki na we urie tiri miaka 5 yothe ya uhuru ri uhuru ni amenya uria meka na nikio makatire na rĩu ndĩrathikĩrĩria ndakegeria Mutahi Kagwe CS former ndathikagĩrĩria na amenya uria mekire fact was very genuine na amenya uria mekire na akĩerethera no nĩo mamenya uria mekire atia maigire atongoria a KMPDU hakuhĩ na makihota kuma manage till now na ngũrie nguo ni haria atongoria mathiaga kũholdera hostage tondũ ici tũrenda ku implement kuma NHIF to SHIF unaona hau niho maramenyire atia mamenyire tondũ wa implementation ya maũndũ maya na mekũreha ũgarũrũku maũndũ maingĩ mũno tondũ tũnini NHIF reke twambe andũ menina ndiugo na thirikari ni ndari horo wa maragitari mamenye ũndũ ũyũ no ratrendi before enrolletwe kwa discussion ire hau niho mararehire mũgomo wa internship tabe uria thikũ icio ingĩ mararegete kũreha niki so na nikio ndenda kuga atiriri thirikari ya gũgũtũmĩra haha nĩyo njuga ũtongoria nĩ kĩndũ gĩtagwo emotional intelligence tondũ yũkigwĩre thaa ici ona makĩendaga kũrĩhwo no ũkore budget-inĩ na allocation na niko mũigua andũ maika ũngĩthiĩ tondũ nĩ njuga atĩ ithuothe nĩtwendaga kũhenania na kuga maũndũ maingĩ no ũngĩthiĩ wĩigĩrĩrwo harĩa ũrĩazaga atĩrĩrĩ wĩna ngiri rĩngĩ 10 haha metha-inĩ na maguo kũgaya na iria cirabatarĩkana iki nĩ ngiri 20 so mandagĩtarĩ magaĩrwo rĩ kũhe kũndũ hangĩ gũthũka no rĩu kĩrĩa magũgwĩka maguo moke metha-inĩ hatarĩ kwĩhũra gĩthũri hatarĩ kwĩhũra gĩthũri twĩrani atĩrĩrĩ tũkũ implement ũndũ ũyũ haya tũkĩhũra gĩthũri implementation mũndũ gwĩtwo Mũtitũrĩ he mũcemanio warehetwo hamwe wa stakeholders amarigitari funny enough Susan Kumincha ndokĩte atũmĩte anga mawakiri number 2 magavana arĩa marĩ kũmatongoretio nĩ governor kũrĩ county ya Narok they walked out of that meeting koguo gĩtwĩra ũhoro wa kũhũra gĩthũri gwĩcia marigitari nĩ marĩ harĩa marauma tũkĩhae mũndũ au kĩu nĩ ũkũnjokeria tũkĩhae mũndũ gwĩtwo Eston tũrania atĩrĩrĩ thirikari president araugire we live within our means koguo na mũndũ gwĩtwo Mũtũnĩ nĩ agĩtwĩra atĩ angĩkorwo na ngiri 10 no ndũrĩ ũrabatara wa ngiri 1 mũndũ nĩ aroraga maũndũ matiganĩte but he mũndũ ũrĩa kĩũria atĩrĩrĩ allocation ya mbeca cia health ĩthiaga atĩa number 1 number 2 marigitari maragoma makĩmenyaga wega bũrũri ndũrĩ na mbia haya ũndũ ũyũ tũkũwanjia atĩrĩrĩ tucoke harĩa tugire William Ruto ndendete kũdelegate mũno endaga kwĩkĩra maũndũ we mwenyewe nĩwe nĩkĩ tondũ nĩerĩga gũka haha kĩng'ang'ainĩ na agĩtwĩra atĩrĩrĩ he minister amwe ekĩrire hau matũwe nginya kĩrĩa gĩthiaga na mbere ministry-inĩ ciao tondũ mahũrirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo political tokenship gũcokerio ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa makĩmũkĩrĩire correct na nĩkĩo ũrona thaa ici ũndũ ũcio nĩguo tũcokereire tondũ ndwakorirwo na ma CS aingĩ mũno maheirwo wĩra no tira atĩ nĩ moĩ kũruta wĩra nĩ tondũ wa ngwatanĩro yao na mũtongoria wa bũrũri haya ũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Mutahi Kagwe ngirimiti ona ĩgĩkĩrwo kĩrore ndarĩ CS ũgima wa mwĩrĩ ndarĩ ho akorire ngirimiti ĩkĩte atĩ ĩkĩrĩtwo kĩrore no nĩ ahotire kũmanage andũ aya tondũ ũtongoria rĩ nĩ kũmenya kwarĩria andũ aya ũguo mũtũragwo kũmamanage kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte thaa ici nĩ ũtongoria angĩkorwo ta rĩu nĩ kwarĩ na nyamũ ĩyo ĩtagwo Intergovernmental Summit ĩrĩa rĩu stakeholders othe magĩikaraga thĩ thirikari nene nini makamenya ũrĩa magwĩka maũndũ no ũmwe wa maũndũ marĩa mako thirikari nyitanagĩra nĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti nĩ nyitanagĩra na thirikari na makĩrĩkana kĩrĩa marĩkanĩire no rĩu ũkoraga rĩu mũndũ ta Nyakuminja rĩ ndiũ kana nĩ ũndũ wa kũmenyera thirikari ĩno ya ciranĩro nĩ mũndũ wa kũmerera kĩndũ ũmũthĩ rũciũ macamania rĩngĩ handũ ahingie kĩrĩa aramerĩra akamerĩra rĩngĩ moka rĩngĩ akamerĩra rĩngĩ mwe mandagĩtarĩ nĩ mũkuona mũrakuo wana rĩu kĩrĩa kĩagĩte thaa ici nĩ ũtongoria mũno na tibia nĩ macokaga ona hĩndĩ ya Mutahi Kagwe matahetwo na nduru no harĩ no ũtongoria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Eston nĩ hotronia president araugire we live within our means nĩ kuga atĩ gũtirĩ mbeca cia kũrĩha marigitari aya then akĩngwĩre atĩrĩrĩ na niĩ nĩ njugaga kaingĩ bũrũri ũyũ ndũkoragwo na ũnyihu wa
mbia kana unyihu wa resources kindu kiria tukoragwo na thina nakio ni priorities na management. Tariu ri the same president Ororaga we live within our means ri neo marakoretwo makimurikwo ni auditor general ni undu waki mero matini expenditure ciao cia guthie nja na kathalika ni kuongerera marongerera nona mutongoria wa bururi uratwira live within our means no uratindika ki ma CS mongerero maririhagwo naki ito tuli marihaga ogwo mbia ciikuo no haria madagitari matari ki priorities tondu ndakwirwo muthi mocio ni githie bunge mongererwo mushara ni kuhituka. I am telling you kuhituka ari gufigwo ni mundu ni uroigwa mundu agefinga kuongererwo mushara kwa ma MP matifingaga ogwo ri mbia ciho kindu kuria kirathi na mbere ni riri ni thirikari ino ya kwihura githuri na ni uru tondu ni urona nginya IG wa borithi akihura githuri o mare hura githuri na tutirarega no ru no urasafa by the end of the day gutire marigitari na no akigwo thirikari ni rehura githuri what next no ajiko tondu tariu ni uronire riri tariu mundu ta IG wa borithi kindu kiria giatumire ona aheo giturwa kiu 2022 riria ekagwo vetting augire we kindu kiria arenda kurwa nakio muno ni ungumania augire kindu kiria nambe mwe kurwa nakio ni ungumania akirigwa ararwa naguo kirekerera marigitari ma orori warori athiri ruhonge ruria research yeko ni ACC ri ruhonge ruria rurare na ungumania muingi muno ni ruhonge rwake rwa borithi erwo athiri ureka ate kurwa na ungumania arira thigari ciake itigatishwo ni mundu iyo ni rari anja yake itigatishwo ni mundu yes haya etari ri marathi kururungana bururi uyu witu katiba itu ni itikiritie nyina mutu tukarurungana tukana thirikari ino itu ndiratukira uria twagirwo gukirwo no igure uria araugire thigari cia shamania nao mundu apamboro nake kiri that is a very bad directive tondu ri ona muthigari uyu angiratha ndagitari ri okuga ate wita IG mahuthirire ki your own directive ndugiga muthigari uyu ati ni ekore gutagirire tondu wa mbere ni ndiri ndona mururungano wa madagitari wena ngui kwaria ma mururungano wa madagitari tigwo wa students nimwe students kana wa kiuteti ni urehaga ngui madagitari ndire ndona mageikia ki nyonaga makuwete maratathi matuga kiria mendekithia maria marenda nona uguo ngikorwo tacio ndugucira nao ri na ni andu marenda muikare thi mwaranirie na uhingie ciraniro by the way kiria madagitari marenda no kuhingirio ciraniro ona ndwagirirwo kuhingia ciothe just pick one marenda atia undu wa mbere marenda ki marutwo on contractual basis mathi permanent and pensionable no wega ogwo niki tariu ri ni ngikorwo ni ndrenda gika governor wa Laikipia na madagitari marehagwo na contractual basis ri ni go terminate contracts ciaya ndehe andu akwa nona good ndarehe andu akwa ri hau ni ho igwa governor ne agahe dawa ni ire yuo aga bia cia construct thirikari ni cire yuo tondu warehe andu aku as opposed to riria wakora wakora Kariuki office yo uguo ni uretigira nginya kungumania tondu Kariuki utwe wa mwandikithirie koguo we ni support ungumania hau hau haya ni support ungumania hau go support ungumania atia tondu ariri aikoni wa ngora hau ni ugwitigira kungumania nawe ugoka na ndoku ni ugwika uri urenda exactly riu ni mara support ungumania tondu ariri nio mararega riri nigo drogo atiriri nikio mararega gwika atia go transfer madagitari yaku maki kuma contractual basis mamotware permanent tondu marenda makoragwo riri no mafute tariu marugana makero mande ntukumufuta tondu it's on a contractual basis hatiriri mundu gwetwe Elijah health is devolved in this country na it's among the ministry that to get devolved did the country make a mistake to devolve health can I get to national government tondu ngushiria out of medekithia maria menamo matandatu ni makore national government kenda ni ma counties na nikio raigwo it is very very bad ati ma governor ni meko out mucemani ni uria metito wakwarerio ndocio they walk out na hindi ya tongoria mwe aria makiurirwo why did you walk out matinginya na basis ya mo walk out mucemani ni mwathiniki devolve gutwika ati kwa health ni atwikire devolved ni kinya ria kirwo riega kana kuringana nawe no wende cokio kuri fully the national government okay kindu kimwe kia mbere ri go gwe kindu gitagwo student politics ungirora hindi ya hauga babu ino nake kwari na gitu gitagwo one man one vote like kila mundu avotagirwo okorwo ni president thaici ri nigetha ku reduce pressure na iyo kiria powers ya comrades marehire kindu gitagwo delegate system ni ngirora muno devolved system one thing tukiaria horo wa health
wenda kurutwo ta kuma uguo turauga andu gukorwo ciama ici cina hinya citoroke citidiuso hinya tondu urumwe tu wao urumwe tu niguo hinya na ngiuga uguo ri health need devolved but not fully devolved with some factions turongirwa referral hospital ciothe ciada national government ngithie KNH na izo referrals zote ciothe ciada national government so kwi maundu bado meke me national government tuoka rui darora madagitari wa mbere njuge atirire oko ni ogi thaicio na kindu kimwe mari gukuruirira ni macokio national government toni nguga ati ru ni ruhonge rumwe rwa bata muno tondu ndigo kuhenia mathie magitikiria for example thirikari hota gupush kila kindu giko ki devolved kia madagitari then kuliko nake madagitari ya Laikipia makamanage wa Laikipia unaona so acio no magomage naku na guti hindi makahota maundu maona tetezi ciao guthikiririo unaona turona thaa ici maundu macio rauga marorwe o Estonia kiuga haha ri niwe kindu kimwe taru nguoni taru thaa ici ri nie ni ndutaga wira thibitari ni ndutite nimefanya Gatondo hospital nimefanya Naivasha Referral tondu njikita biomedical engineering no ngirora ruhonge rwitu ona urere nginya kiria turi hagu na nimefanya engineering imo ira thomete nimefanya mambo ya na bado ungeka engineering electrical maundu mothe icio system icio the ukonia na ungikora nginya ugithie theater ko ni machine icio ko na thina ko ni oxygen installation na kinaki icio ciothe tugika ugarora atire wira witu ta biomedical engineers almost wa madagitari no ngirona kiria turaihagirwo tondu tutina ruhonge rwa gututetera ni tokenism no at least oni magaragia gwika ata gwitetera na tondu ni very pertinent issue na very motive horo wa health ri at least oni magaragia gukirorwo no kuhanaga uguo ri ni ngucokera njuge atire oguo president Easton euga kindu kiraga haha ni leadership tondu ri next oguo akiuga William Samoei Ruto ndenda akudelegate tuonire ona mundu gwitwo na kubicha na niwe kindu kimwe thomete tu hindi ongoretwo utongoria-ini cia mangurani ni njukite ga identify by the way mutongoria like nitakiheo kuma kuri ngai ti andu othe mahotaga kumanage andu na kuhandle issues niguo ndokire kurani so umenye William Samoei Ruto ri alikio ni nyonaga rimwe taru ni ahura gwa kibanga ni arehire Asirol na mahitia niki tondu andu acio ringi ni amwe ni ikarite na wakamenya ngamenya tari utatha icire ngigatuika president ye ngamenya atiri ni nyonete utongoria wa president Easton ura ingikaingira hari ari ngimure handu nego oga mundu dana kuminjari William Ruto anathoko ndamwe ni kureherwa ikiri ate ndoe mundu uyu angicwata gwika ate nikio uronire nginya ro akinya handu aratuma chief of staff nona we ukarora the whole issue by this party net na tugigithio no uguthiete thaa ici taru thaa ici tukerio hora NHF tugithie SHIF ugumania utunyite by the ugumania and our country we are getting in a place where kila mundu it's all about deals enda kuingira kumeka and we are slowly turning to a country of cons aya haurera hau mundu gwitwo mutu ndira tuke ha Easton ndimurie tiriri CS yari matiokirire muthenya umwe magituika CS ngucie ni gathiti na yatariria riu hena mutaratara mweru uria ugukora abunge wa nominate aya ndoya tugwita ambassadors ngucire we gathiti ni ya Daily Nation CS yari matiokirire muthenya umwe magituika CS Susan Nakumincha ni athire bunge na kevetwo na bunge kimuhitukia now adoreto tumire bunge ri ni ithu to matumire mathi matuike representation the same people ne mamenyaga kana ni mari na maundu mothe makurora mamenya uguo aikowe mutito ni ugo horo wa diploma na pharmacy ri ucio ni undu uwi how about an MP who is sitting in the national parliament neki atoy aikoni nduga ni ndira nominate andore ni gukiuga ati ni heanaga on a list ya andore ndira nominate we uthio wike research yaku now the question is our 13th parliament ne atugoithirie gukora kihitukia some of these CSs ege tuge tujikoragwo na bunge ni extension ya executive tondu ona no woni riria abunge mathite kurira state house ati ground ne njuru medu nyine ni datumire muthuru tondu uma andu ingere mathurirwo na UDA tio matumire Ruto athuru mathurirwo ni undu wa Ruto ni ikite campaign muno ritwa ria kirikana neha mathurirwo ni undu wa kiugo UDA riu andu acio gutiri undu magegeria guthie mugaru nao na president amarehera list ya andu aya ni ndirenda muhetukio nikio onaga ona indo imwe makiuga ihetukio itari amendments tondu president arashindo mena hinya wa ku amend
no tondu mutongoria wa bururi uka indo ici itikahuti ona hanini ona kana eherio gaturumo uguo mauga gĩhetũki ũguo ona makĩmenyaga ciĩna thĩna na nĩkĩo ronire kĩndũ ta finance bill o acio magĩũka kũrĩra atĩ matiathomire mamĩhetũkirie o ũrĩa merĩgwo maratathi marĩ maingĩ ndaiguire mũmbunge wa kũrĩa Murang'a akiuga makĩrĩ me maingĩ matikona na nĩkĩo maheagwo time ya rĩrĩ no metie more time ya kũgerera maratathi mau gũkorwo nĩ maingĩ tondũ nĩ atia wega nĩ kũhetũkia kĩndũ toĩ kana nĩ kũhoya time wĩta mũmbunge ũthome kĩra kĩndũ nĩguo kĩhetũkio hetũkie kĩndũ ũramenya he kĩũria ũria gĩa bata mũno na no nginya njũkie kĩũria kĩu horo wĩgiĩ devolution okorwo he ũndũ twekire mwega ta bũrũri wa Kenya nĩ kũrehe devolution tũngĩenda rĩu kwĩhũra tũ ta bũrũri ũyũ nĩ kũrũa na devolution nĩkĩ ngũkũhe ngerekano kaunti ta ya Wajir ndĩarĩ na ndagĩtarĩ ona ũmwe that is pre devolution thaa ici ina mandagĩtarĩ 60 doctors no andũ aingĩ makorwo me clinical officers mũtũ no wakwĩra tũtikona capacity ya kũrĩha mandagĩtarĩ mũno tondũ megoro no nĩ mahotete gũkorwo na nginya gwĩka surgery ciao kũndũ ta Wajir gwĩ kũndũ tutangĩciririe bara no ikinye Kariuki na nĩ ciakinyire nĩ ũndũ wa devolution tondũ tene rĩrĩa kwarĩ na a centralized system of government wathiaga atĩrĩrĩ president nĩwe kĩ alpha na omega ũguo nĩguo mũigwe kĩrĩu nĩguo Laikipia tũheo kĩndũ no nginya tũkona ngumo ũguo ĩgoka mũmbunge na twega mũndũ wa gũthiĩ gũkoma mbunge tutingĩiguĩka na tutingĩheo kĩndũ nĩ president tondũ nginya ndoĩ Laikipia ĩkuo unaona no rĩu thaa icio na tũngĩkorwo thaa ici kwaria Laikipia gũtirĩ mũndũ we don't have a national figure tutirĩ na national figure nĩ kũmaanisha korwo nĩ thirikari ya Moi tũtingĩrĩ na kĩndũ tondũ na mũndũ wagĩ tũtatagĩra hĩndĩ ĩyo nĩ GG unaona rĩu rĩ twina allocation ta county ya Laikipia no governor witũ ndakĩoĩkaine nationally unaona nĩ njoo toko tagwo Joshua Irungu unaona rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrageria gũkwĩra twina atongoria aingĩ mũno mathiaga mbunge gũkoma atongoria kũndũ remote matarĩ ngumo na igweta na senator ũguo andũ aya ti andũ mangĩka atĩrĩrĩ mangĩthi gũtũrũira gwĩ president kũrĩa gwĩ thirikari nene tũheo kĩndũ Eston kĩũria gĩko kiuma gĩkĩ ngĩũria mũtitũ ndirarega na devolution in fact na nĩndĩmwethera sitting na mũthuri mũrata wakwa mũretagwo Wachira nĩguo county gũtirĩ wĩra irarutwo kwanja aikaraga gũkandũmĩra clip kanjĩra no na ngwĩra county ici gũtirĩ wĩra irarutwo Wachira no geithĩke mũno haya kĩũria gĩko kiuma rĩrĩ devolution ya health did you make us bũrũri no wahĩtirie gũkorwo ũkĩdevolve health kuma kuri national government igituo manya mangĩ makerekerio kuri governors acha nguga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene rĩ nĩ atĩ twekire devolution ya maũndũ mamwe ta health tũkĩaga ku devolve finances nona rĩu ingĩkũhe ngwĩre ndĩritũ we nĩ ũrĩrũgamagĩrĩra thibitarĩ na ndigakũhe ona ndururu rĩ ũgwĩka atĩa thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ county citũ itiheagwo mbia iria ciagĩrĩire nĩguo makorwo magĩtwarithia county ya nyamũkagĩra mbeca cigana financial year bilioni 4 iri rogotagwo magoti bilioni 1 nĩ ndĩritũ mũrĩithi wakinyirie bilioni ĩyo twang'ang'ana na milioni magana rĩu thĩna ũrĩa mũnene ũrokera rĩrĩ ndĩritũ ta rĩu let me give you a very simple example intergovernmental summit ĩyo yekirwo rĩ kwarĩkanĩire nĩ kũrĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo community health promoters na gũgĩtuĩka andũ acio marĩrĩhagwo nĩ thirikari ya county no mĩcara yao ĩroywo nĩ ministry ya health nona andũ aya magĩrĩirwo kũrĩhwo nĩ county no mĩcara yao ĩroywo devolution yekirwo wega ya structure nĩ njega but hakinya hani finances makĩrega ku devolve finances tondũ matirenda gwĩka atĩa nĩ marenda gũkorwo na we have a sitting CS in the country agakwarĩria maũndũ maya nĩkĩ tondũ nĩ kibaraka wa rais ekĩrĩtwo ho nĩ president ũgũthiĩte kũria president ciũria na nĩwe gwĩkĩrĩte president watho ti hĩndĩ wathondekwo Eston warĩ kũ nginya hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta we also had a CS and that is why in his own wisdom ageretie kũrũĩra kĩndũ gĩtagwo BBI tukĩmĩhũra nĩguo tuongerere percentage no kuma 15% at least tukinye 35% allocation ya BAC no nĩona andũ arĩa mahũraga allocation ĩyo no abunge aitũ makarega mbia future ya mũndũ gwitũ Susan Nakuminja especially future health and Susan Nakuminja tutaraingĩra ũhoro wĩgiĩ mythical Nturi wĩciragia ũhoro wa mythical Nturi mũndũ kuhutia arĩa othe matararuta wĩra ndirauga matiraruta wĩra no kũma-analyze ũguo kwanja analyze ire wega wa njĩra kũrĩa Rebecca Miano Laikipia Alice no ũrĩa Murang'a rĩu nani ndoka ngĩhutagio harĩa tũthiĩ the future of health
with Susan Akumincha, is it promising kana maundu mathi na mbere tugwikatia mutito twari uhoro wa marigitari marathi na mbere na kugoma clinical officers, lab technicians na ona muthenya wa rucio private doctors guciana ni makaruta statement marugite ni meku join in this strike twari uhoro wa the health of Wanjiku. Yes, kidu kia mbere President Eston amiga wega piu tondu kwa uhoro wa devolution is everything. Mundu wothe ungihora devolution ndio yangiuga atia tondu irehaga equality na ni hakikisha ati gutire county yati wona na mutha na mugetigwo mwena representation so at least na your competition nejuga it's called healthy competition tuona murango ria mareka nyanda ria mareka nona no ruthi no bado tukona naguo ri oguo maruga bibi oni njika mathabu ngona mundu gwitwo wa Mubi MP wa kuria Mathira na Betiesa edi maigira oguo mabetie na nginya uyu gwitwo Kagombe MP wa kundu gwitwo Gatundu North all the maigira ri south I mean all the maigira ri ni mabetie kwa horo wa BBI maundu macio ni ndigo kweni ona dina mutu wa Njoroge ni ndari supporter wa BBI by the way heavily na wa UDA all wrong tondu ri no anga kirimu kingi ahurire sacha no thina haria yare hagathina tuno hamwe gwiciri hari na kamuhithaniro hari aha executive no hotha ici gwiciria ni hotha ici tuiho tondu ariri executive ame makire Uhuru Muigai wa Kenyatta kina gutuka prime minister nanga mundu muguruki na ngugira nanga mundu muguruki kuma Mount Kenya maga guhura idea tayo tondu ariri we have a big population how keithia mundu gwitwo president wa TVET tago washira ora ndugo gwoneki tondu riri ungirora taru gwitwo ni jeka mathabu there is no equality as much as we are continuing to a devolution na constitution ya 2010 is something that is progressive ndora gwitwo nyanda ro peke yake tukarora kinagofu ni kurenda thikuru ma MP na wadi nyanya tuna population ine na muno almost double kipipiri na bado yoke na gofu bile mara neo CMP ni the same student yale mara he off bursary na kene different wali uko na hatire equality good so no mwaka tuikare tuthii nigetha atiri tuhakikishe bururi no agia na okay na waigananu onokoro kwale was before constitution no to go to progressive so idea ni ndauga by the raishi idea ya kudo to one man one vote Eston na tugithi kurugama gwicie kiu ni kindu by the kabatu gakwa tukigeragia no tuhakikisha atirire kirima ni twagitigera ke na turi hu tutanauma direct ni ya one man one vote wa shilling NADCO report ni rahitukirio gitigia office of the na dikwenda gucoka utotukirio minister no tono wakihutie getucoke gitigia mundu gwitwo official position leader na ngiugo official position leader yenda kweheria in mind mundu gwitwo Raila Amolo Odinga tondu ona toko ni je meeting cigaro Kalonzo ni orane aya Kalonzo ni orane na hauru ginigi no wajikia kirini kigeno Kenya bejurie giti Kalonzo akene gugitikio mundu gwitwo Mutituri tuina mundu gwitwo Abugeito Kimani Ichung'wah is among the people who are sitting there in that NADCO report togire kuhitukia one man one vote one shilling niki todo gitikio urakiuga kia opposition kiho gitikia chief prime minister kiho na gatagati gaite igenyi gena iria ciothe ke iria tungiugire BBI ne ciario in fact he mundu rugire the NADCO report is BBI minus one man one vote one shilling. We have a parliament. Uhoro wirarega kuhitukio niki. Ni nguga atiriri wikidu witago political witch hunt. Ani nguga nie ndaugira haha. Igihandu ka MP kana ndwike governor manga yakabanga aruzi gite giakwa. But mtikidu ya fata by the takurugamirira andu aku. Ajuga akio niko mundu athia gucagurira. No andu ingi na tina uru bagitutwara haria mundu ingira hau mabagia kwiciria uhoro wa kuria. Na nikio ingia proud proud mundu gwitwo women anini MP wa Githunguri nona tondu riri rimwe nitwa guguraga magana kihoto tukauga atiriri acha ni twarega ugu nona ndauga ati ndauga wega mundu gwitwo wa Mubi MP wa kuria gwitwo Mathira na kina Betiesa ni hindi mathire public king'ang'ai na makiario horo ucio no ukeni na thiku cigana ona ni makiretio turuika wate gaithie kwania na guku kamenya ni kauru ga gwika ati ndugo atiriri tukuhuririo kona ku na ni ndiragena uguo guthiete ndugo kwani ona rigathe nake ni arona arona ukurathi tiete ndarona amathike guku ngaigua ni mararia so ni marona atiri ithu twitakire mari he handu atu kinya twakuona kwa yoma arodi gukuo ringi nona so as much as we are looking at government tondu mundu akirora atiri tondu uri okonto akiugire ringi tukirora mwena uri ithuo ri onoko ringi ni gugiahotire kana ikete no mwanga twakwo metha-ini so juge the one man one vote sharing mundu gwitwo Ichung'wah ai hau metha-ini these people have failed us literally ona aya andu amwe mundu ni ona ndangiuka kunjira ati ona eki ati as much as twi thirikari-ini ino tondu riri ngoria atiriri
twagire maundu macio makiarĩrĩrio thaa ici nĩ interest ciao ciracagwo cia Raila na nĩ ndamwĩra atĩrĩ twaga kwĩrora turonire mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto agĩthiĩ kwĩ Gladys Wanga atũraga kũu na ararĩrio wa mũtumia rĩu angĩoya mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga atuĩke deputy tondũ thaa ici rĩ mundu ni mugi aramenya atiriri go divide na goko hakikisha goko ne divided ati ona mugikinya 2027 mugako mwe somehow mutigako na time ya gucenjia loyalty yanyu twaro mwena ungi nona twako twiha tukiyuba yuba na nguga atiriri mwaka uyu na next year is the time kiama kirima kia gukona mwerekera twaraini ithuothe towards one direction akaba tuge twi hamwe anoko ni turahe kura nigetha tugithii kumuhe kura tumwire turenda no tondu wa rucio tugicokeria haha interest iria cirarorwo haha cia mbere ri Karoza ni irarorwo Raila ni weroretwo biu nona na ni andu ona matiacaririe thirikari yo ithuĩ twatumire na mundu ugwetwo Ruto kura ndangionire kura icio ona atiri handu angiathire mundu ramwire kura nyingi muno ni Kirima no mwaka tuciaria haha na nikio ngenagio muno ona akihuragwo ni Moses Kuria mundu waikaraga mundu akari horo ama kama baya nugu so ona Rigathi onake mwenyewe gwiciria ni gakinyite handu onake ambe apologize ya Raini na akioke auge apologize ya Raini apologize kwa Uhuru ugorekire Raini Kirima acoke ru oke atwire auge publicly auge twita Kirima turenda no handu ndaikarite na atongoria na MP fulani hawaingi aigana ona na mararagi uria ati turathie guko ko ni parastatus ke andu aitu marathie matunyitwo ite tondu twaga kwika ati andu aitu mekurutwo ku guothe na wone Ruto ndamakaga ekira akariji ne mutinire tukina thiko nyinge ni mekiritwo thaicire tutikirete KRA niko maringe maigite kuria mbeca irongania yes so anikio Eston haha tukiaragio tohoro wa mundu tari gathi na ndindiri ni ndindi ndimuhitukagia haha hingo ciothe nginya muranganiriraga kwina opportunity cia national government ndinde hakikisha kiharo gwake ni kwarorwo tungirona taru yende no kuraheanagwo mawira ma KRA mareka gwate kiria county area rali na constituency area rali na ingi gwicirie mwe ni Bomet sijui he county ya kuya rali na ya kere ni kiharo ya gatatu ni Thika ukona ki andu aya ni mahota kuingira hada makahota gutetera andu ake na nikio ni by the way na igwithia aja rimwe ni ndetagira ndindi nyoro niki at least mundu ndamenya athi haria nekurora ki nekurora andu aitu so ona Rigathi namenye oko ne kwenda tumwite ta king witu na mutongoria witu nuko ne kwenda tumufuate ndu turienda as much to support thirikari tukwenda kuona representation yake ndenda turikiririe na kiuria iki ngukuritie future ya the health in this country and Susan Nakumincha kuringana nawe ihana atia okay ni nguga atiriri gwiciria next year kana this year William Samoei Ruto akwa ni mundu mugi yago kureha kindu gwitwo magaruku ma CS ni ndita mutito atiri shafo ugaruruku ginya kuruta amwe ndita mutu ajoro ni ngiuga atiriri ndagari ya gutetera na ikinya ndarora pressure no kuringana uria everything has rolled out she don't have the capacity ni ne juto bolia ni ku maintain pressure yo kahota kwaria na andu kahota kwarain ukahakisha doketio like you are able to arrange the doctors all the stakeholders ya health toward that vision tu inayo legea HIF na kinaki no kahakisha ni wa deliver ke ngirona muta kiria mundu ta Matiang'i na joke na hau na joke geria hau no na Uhuru hau ari na kiria uria kwagirie fi tondu ngirona mundu gwitwa James Macharia ari CEO wa kindu gwitwa NIC Bank by then cio the wings cia Tanzania na kinaki amuire hau akimutua CS wa roads tukiuma hau akioya mundu gwitwa Nyakera bado ali NIC Bank one of these are corporate people and who are technocrats people who knows how to run system agirona ginya Nyakera atisi ni arageria horo wa KEMSA no uri arageria Susan Nakumincha tohe David kwina mugomo wa marigitari arageririo horo ucio mathiko-ini na nerirwo horo wa marigitari ndorageririo mathiko-ini gerekeria jugi atiriri wona Uhuru atisi ni arageria kure andu na nikoni ginya mundu ta Matiang'i kana ngahiga because it's all about competence as much as you are rewarding royalties there is competence that comes back and you cannot compromise so ndiko kwani tona ingiko na thirikari na jikire presidents ndo ni ringiwe deliver dehe mundu get ton murata haha I feel no kugwa after all blame we guka kuri so you get really future health kuligana uri thiete tha icire okwe kwihokerwo na Nakumincha na that attitude
tondu ri aguko representation ya mundu gwitwo William Samoei Ruto hari health ona ana decision ingi cia gukuma na ku ni ndauga ndore heo by the na ndithomete udagitari because he is not even all about that udagitari kana kurani turia mathia guti taragiri gutiriti haria this is where what is needed is leadership utongoria ngo afatara kuiguithania andu acio othe nona na deliver for that docket nona na marigitari haria makiri njugi atiriri ona ori ni megufatara kumenya atiriri as much as they are pushing their demand and they are pushed to the corner maririkane ma atiri ni miturire ya Kenya ani ithu itu iki hatikaine so nigetha tore maundu macio mothe no ni ngiuga kukirorwo reserve next na kumicha da gukorwo hau haya tugire mundu gwitwo Mithika Linturi uyu ni ugana kumincha kuringana nake kungikuri shafu kafathurwo kana ate amuzitu agijikira hau by the way competent kafathurwo tugire he kindu gigwitwo urimi ni tuonete scandal ire ikoretwo ikimira ha mundu na ni njui tukini ukurekereria na horo ucio wa mundu gwitwo Mithika Linturi that another CS who is in nore monekanete gukorwo makihoto miuruti wa wira wa President William Ruto. It is very sad at murimi ni guthi kugura bagi na yumite NCPB no kiria akura theinie nikahoto kana mahika kana ki na bibi ndeigwa kugera ni bibi marakora na mithanga no docio umite kurikiria kuri NCPB, one of the trusted entities. Number 2, Deputy President Soline Kurugama Augetrere, there were only 50,000 bags. That's Deputy President. CS wa kidogo to public service modo ekeneta Moses Kuria gushi nake wete there 2000 when spokesperson nake akawa different thing when Mithika Linturi was being grilled by Senate and Parliament there were only 3,000 bags nakaudira it were only yabe kwa jajo mutugaba muno mucho yetsikira Uhuru Kenyatta ni anyitiria andu moko aiga nona aigere nona ise kwene to kumwamukira Jubilee ucio ni undu mwega noga kofia ru kumuzetia noga kofia ru to kumukira tukirekereria show Joke haragurire ha political tokenship good todo tihede on a scandal no ri name ya scandal ya shikikite Ministry ya Agriculture todo ni kwa koreto ria Linturi yo maro agana kuria ria kiri trade ati no kurehe bebe no kurehe sukari no kurehe meshere na matiaro aga todo ni marenda guteithia Wanjiku maro aga no kuona marupuru he statement Mithika Linturi erega kuga statement etari ya mutongoria akiuga andu aria marauga marenderio tiri marathima na maitho niki mena ithimiri ko cio mena labu cio maitho magathima makona yo ni tiri Kariuki kwaria kumo ciero nduri wathie lab ya gukuoni oni tiri kana utitiri no ni uyu ni muthanga oni tiri ici ni bibi ogwa ri mitu tiaguruki kiria monete kiria magurite ni moi na riria kuna thirikari te o mundu roka na figa yake gukwira atiriri ona ori they are clueless ona o matiramenya kurathia ati na nio maratongoria kiria ministry ciao acio ni aria Ruto ugaga atiriri kuria andu me ministry na matuye ni kikirathi na mbere nguririkanie Mithika Linturi ucio atanaumira committee ni yo ni aregete guthi maita maigana ona agatuma junior staff akiwasha we ni wetu renda we ni we CS ndio tutumira kanda ciaku cia moko na niguo makoretwo magika na nona ni ga trend keho atiriri President Gureke aiko president ni kurugama augetiriri ena a minister mataramenya wira uria mararuta ri na niwe wa ma front ri nikiru ningi no githiro giki handu gitaranyitana tondu ndingioka go front mutito go front Eston Joke nduga mekinganga ini juge mutiramenya uria muraruta of course automatically game front I had confidence in you ona tukigohoro wa political kuri wado politically Ruto kioteti ni mundu mugi no rimwe ni atumaga turigwa atiriri murugamo wake kioteti ukoragwo ri uriku. Let me give you an example. Ni ndari umwe wa ayuthi aria mamuritwo ni mutongoria Uhuru wa Kenyatta guthi kuria Meru Kenya Methodist University tugikorwo tugithondeka BBI na atongoria igana na ayuthi akirima Pauline Njoroge na mutigeire Steve Chege atongoria aigana na akirima na riendekithia rimwe riria riari honi atiriri niguo mundu atuike minister nyambage gutuika mumbunge ta hindi yake hindi ya Mwai wa Kibaki wambe uhetukio no Wanjiku niguo ona tugithura mundu CS ri ukorwo ni uhetukitio ratiri ire ya Wanjiku niguo thiike ona gutuika Wanjiku thiko cinya na akigwa mathahu na nirona Ruto ni hakinyire handu akiona ni mandu aria ndacagurire ri no macoke agire bunge magathurimo etiho turacoka
nĩ maripotaga mbunge rĩu thikũ cikũrio ciũria tondũ nake nĩ oni mũndũ ciakwa nĩ tingĩhota gũcitetera he ciũria arorio nake na ndarahota gũcokia nao moria ciũria matirahota gũcokia tondũ matiũĩ kĩndũ tondũ CS it's purely a political seat kwaria mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩtereba ministry nĩ PS PS nĩ ũkoragwo chief executive officer wa ministry na nĩkĩo ũngĩkona PS ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki ministry nĩ yaguo no CS makoragwo nĩ ceremonial nĩkĩo ũrona itĩ ici ciheagwo ata president weoya na nona rĩu nĩ it has caught up with him ũgakora Linturi nĩ mũndũ ũretigĩra nginya no nĩ aranyua maĩ nginya cuba inyanya kanina vetting committee nĩ arigĩtwo akuga ati magĩtũrehera PS ũngĩ agĩthi gwĩka ati go support housing levy onake ndaramemenya nĩ athithinire pio na mũico gũtirĩ kĩndũ atwĩrire Linturi nĩ arathithina na pio na gũtirĩ kĩndũ arauga no he kĩndũ kĩmwe ngũmũtetera just a simple thing research ĩrĩa yekirwo nĩ amemerekia rĩ matongoretio nĩ mũndũ ta Dennis Okari ũgĩrĩ atirĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene nĩ rĩrĩ NCPB no ndĩrĩ na officers enough agwĩka kĩndũ gĩtagwo vetting maana kana indo ici nĩ cikinyanĩirie ikĩro tondũ kwaria mangĩkorwo bũrũri tuge for example just an example tuge nĩ andũ ta 10 tũkĩhetwo kaunti ya Nairobi tũthũrime tuone kana fertilizer nĩ njega rĩ kwaria matũtingĩhota atirĩrĩ mũndũ gwĩtwo Eston tutanauma hau warauga gũtirĩ na enough officers kũringana na ũthuthuria ũcio wagĩkirwo fertilizer ĩno rĩ ndeumire NCPB peke yake fertilizer ino ina ruhuri rwa nginya KEBS fertilizer ino ina ruhuri rwa NCPB na ina in short kabagi kauga kiumo uguo ri Eston kuma kuria yarutirwo tondu hakiuga na mundu wake ni ta yagethagwo ri ingikauma hau ipackage yuke icoke irutwo hau itwarwo kiganda eco storing irutwo storing itwarirwo Wanjikũ nginya kuria mashinani ri in this whole chain wenda kwenda kujira gutire mundu wamenyaga what is not thina uria na twinaguo munene ati thirikari ino itu ni thirikari andu amahenia theri ni andu merutire kuhenania kuma kiroko nginya hwaini uria mekaga ni kuhenania Kariuki tondu wa mbere mambite kurega matiugite gutire kindu ta kiu matinde kuhanini uguo makianjia kuga ni 1000 matinde kuge nunheri marauga ni 3000 na aria ngere makiugite ni 50 nona ukarigo ugwitikia hatire ugwitikia ni 1000 ni 3000 of which ona ungiona makiuga icio 50 maybe more ni hare for the protection of public interest tondu riu ni toria kungithii mungi botu ingithii itari muti ona thigari igwithio igana mwiragwo cia gwithio 10 bururi ndukamake muno tariu kwina scandal tayo nene ri ni kabagwo muno niguo Wanjikũ ndakamake no ungiona ikinyite ta gwito Laikipia ni ngukwira ndu menderio muthanga no awonire muthanga personally ona bica imwe cia WhatsApp tumeirwo ni arimi makiuga ni maturaenderio muthanga no amwe nini nyenda riu to give credit where it's due amwe magurire fertilizer njega na mahurire bica makiuga ni yakwa ndirenderio njega okuma NCPB the same bag amwe na riu magikihura no muthanga the same bag riu gakore imwe ni thurimitwo na ni yagirire ino ingi ni muthanga so who is fooling who na niu ni turoni atiriri ministry na you see it is agriculture na backbone ya bũrũri wa Kenya then do we have the right person utwarithia na mbere kiria atiriri ndonire arimi makiuga atiriri na ni mukunjitikiria president murimi onake no murimi no arimi guku Mount Kenya ndaiguire makiuga atiriri ona ni kabahindiria gwakire na cartels na broker tondu kahua ni gakiguragwo wega tha ici turerwo ni bara ya kuhura na cartels na broker icio ministry niguo irutanirie niguo tuhirwo fertilizer but nothing. Then do we have the right competent person who could run the account ya Kiambu? Ndira gukonia andu aria matongoria bururi. Tariu account ya Kiambu ni yakorirwo ikionda fertilizer cia milioni 16.5 16.5 million nginya umuthi uyu murimi ndari acio no guo na ritho. No nyamu icio ni ciarihirwo na cigitio. Riu kabaya ona marakiheo tiri na muthanga acio ni ruhu. That is the kind of country we have. Na andu acio matirenda kurio ciuria tondu metwo he Senate committee macokie ciuria no cirenda guthii maratuma PE maratuma na neo tuhete wira ucio CS etu acokie ciuria aratuma wakiri wake aratuma anini yake na niwe tuhete wira kumaanisha nake ni aramenya riri ni aramenya uria ikite tondu gutire mundu uraga atari atahitetie Kariuki ungihota agikoni urutite wira kuria kwagirire kwe ma CS metagwo na magacokia ciuria for example like editere CS omono koro ministry yake ne koretwo na thina mundu ta Kipchumba Murkomen ona na thina ucio wothe
ndagaga kumera athiaga akarumio no ni acokagia ciũria iria tũramũria tuta Kenya andũ aitwa Mount Kenya thina wao wiha ni Mount Kenya ni ko twafacirie muno twaheirwo atongoria mataremenya monirio no kura tondu aya kindu kiria moe kuga no Ruto tosha gutiri kindu kingi mahota kuga ciũria matiwe gucokia nikio wonaga ma MP moitu manengerwo bill finance bill na kindu kiria gitugiaga Kenya ni kindu gitagwo riri individualistic politics. We don't have ideological politics. Good. We don't have an ideological stand. Ate mutituge ni ndira support tondu ndirenda pesa mfukoni. Kana mutituge ndira support tondu ndirenda bia cicoke haria dynasty tondu niyo mekaga atia mathondekaga Uganda. At least when we have a conversation like that ate tutirahura mundu tondu ena bia no yo ndariri. It makes more sense. Tukauga atiriri ithu turenda bia cicoke he murimi munini niguo ahote gwika atia kuhingura tutuka tunini athremi 10 athremi uchumi. Na nie ngauga atiriri data eston. Ngauga haca mutitu ni ndireciria atiriri reke tuhe itonga tondu ni cicikaga ate ciakaga iganda ici cikahe Wanjiku ki wira. At least when we have a discussion like that as opposed to amena bia matire wainuka unaona that is they rose on the back of that hustler narrative ate ni de muthini he igiti riu atheni ntwake maheire giti ni unaona ure maratwika good. That is why we have very incompetent CS. Haya, in terms of na gukurio kiria kiria ngoritie mundu gwitwo Mutito, in terms of health in this country and especially tukeri horo wigi mundu gwitwo Mithika Linturi, why is the future of agriculture? Kanona kuligana, what is your take? Under Mithika Linturi, we don't have a future in agriculture as otoria kuhana health tondu riri ungikorwo ndereba waku ri wa bathi ndaramenya kuria arathie kwaria ma kario kidogo kinya destination yaku aikorwo minister mugima uria we in charge ya ministry ni agukorwo akirigwo ati abe akarario ge NCPB gutirari na kindu ta kiu acoke athia brief ero munene ma kwina cio tiga gukararia auge tuge ne ngiri imwe acoke uge aca hi ngiri imwe matiko njitikia tuge ne ngiri thatu ucio ni mundu uratuthima ngoma twita Kenya na twagerirwo atongoria maroka magatwira ma by the way kaba twira guturadio naki tukerwo kuhana o tukamenya thina uria twina guta Kenya tukamenya how do we go about tondu ngwiciria higura tugikora ona mutunijwe ni mahuthirite kiria thumu fertilizer turajirie kuhuthira ore na ni kwajona ni gututhukiria tuthukiirie tiri witu tari like ipe igitara uria twari magatene na thumu na uria turari matha ici okorwo weke twagethaga ngonia turagetha 10 yes koguo ni kuga tondu na fertilizer iria turenderio ri matiramba guthima tiri witu tondu fertilizer yagerirwo kwendio kuringana na tiri tutiagerirwo kuheo fertilizer imwe kiundutho na nikio rona nginya tukiheo mithanga iyo tondu marauga ati muthanga ri utangigithukia irio no thukia irio kiri muthanga unaona that is their reasoning na nikio riu twagerirwo gukorwo turuga andu matiri na wira tuturwo tutu twakiria ri twa retwote rohogeru NCPB ri tutiheo wira andu aria matari tondu kwina yuthi ngiri na ngiri mara graduate o muthenya na matire na mawira andu aya ri ni maheo mawira maya mathie kuri arimi magathie marore tiri witu tukamenya ko ni county ya Laikipia indo ta icio by the way ciagirwo ku devolve tondu tiri wa Laikipia tiguo tiri wa Nairobi tiguo tiri wa Kiambu tiguo tiri wa kuria kungi atiriri mundu orero hau mundu gwitwo Mutito atiriri tugorie kiuria giki among the CSS aria twina guku bururi we have CS aria twina guku bururi CSS gushuge muhera CS aria twina guku bururi ungimaranga who is the top performing CS na percentage iriko okay ngwabiria kwamba gucoka hau ha kindu gwitwo Mithika nini Linturi Linturi ri ni ngiuga by the way ana ndiwe kindu kia mbere mwambe mumenye o Linturi ndakurugama kurugama senate wa mbere makiaga UDA makiaga candidate wa governor Linturi ndarugama governor agiforce kurugama hau tondu mundu gwitwo weho Kawira Mwangaza ni eritwo igire UDA kirega so nigetha kuhakikisha mundu nigetha kiama kihane kina governor kinduri Linturi agiforce hau na nikio agwire unaona agwa so the thirikari yahanaga ta he owed them because maybe gina igire bia ciake cia ukampira mwena ucio kana maundu ta macio agikirwo hau nyambe njuge o thutha ici na nikio njugaga gukona representation ni kindu gia bata good wana ugiheo giteta kia CS wira waku na tiete munene ati urakorwo kila handu one thing uwa kazi yako ni delegation na oversee kila kindu rwambere ri riu keri horo NCPB
thina uri ukaga munene mo ndo kuithia ma CS ya mirigo minene no hena gathina na gathina gaka konekanire hindi ya mundu gwitwo Alice Wahome. Alice Wahome gwika uguo he project yenda kurutirwo mbia na ni project imurana ira marwite mo igetwarwo na ku ukireha thina muno nginya gwicenjanio. So ungirora wone ri kwina some powers thirageria ku micromanage maundu maya tukakwira into probably na nikio tarorio probably ona tu wina thina wiha aria marahetwo standard cia gu supply kiria nyamu ino ri fertilizer ino ri makore ingi ni andu make anene ya guku thirikari-ini. So munene amwe wa thirikari akamenya ati ndina powers nyingi na gutiri undu mungijika yakare hake teri some entrepreneurs aria me hauri makareha fertilizer njega on board. Yes. No uyu tondu ena powers yakare hake teri ndona ona hindi ya thirikari ya Uhuru ndona karia nduci gwikirwo kiria ndato maitie kaona nona igekirwo mafuko-ini tukareherwo tondu murimi ti muge twina githimi gia maundu macio tondu ukurora nyamu yo ni hana-ini o wakora nginya mistake tureka ta tungienda kunina ruriri by the no wandi ni thirikari gano ciugo ici na nigutura ndicokagira nikyo by the way ni ndicokagira garora ndaiguite Ruto William Samoei Ruto na ijokagira kaingi ona kwa ni thacura support thirikari ndiko ndi psychopath by anikyo ndake ni mundu na Eston ha no mtu akote thogo ndaiguite mundu gwitwo William Samoei Ruto akiuga atiri na ciugo ici ni cia gucithikagiria kaingi na kaingi oko kwina mundu wina thina na mugikuyu neo o meta kare wao ni wako na shida na mugikuyu no tondu turenda unene uyu uri nigetha tu solve problem ici twambe twikete tuingire thirikari tondu ongienda kunina mugikuyu tarutha ici no turore fertilizer ino irathiete kundu kuingi ko tumekuhakikisha atiri teri yo wathi Mount Kenya rigo no ko poison muthimu poison ro teri wanyu mugeka production mwaba mwanini mwaba mwatu wa thi unaona tondu ko mwana inchi ringi arategea magira we make profit mwana ino wa agriculture ni abanino. So there's a lot that is underlying there in this nini dakwe example ya Alice Wahome gwathire finally ni kiekire onu ne aragia muno ne aratete tondu wega andu tacio by the Alice Wahome ni ndu mwe tondu ndame ya psychopath uguo Alice Wahome mundu ukuruga mauga ne ere ona William Samoei Ruto tutirathi wega unaona mundu ngeneta ona ukihana wa kuhana ni ta Moses Kuria tondu ukummislead. Sometimes we need such people who will stand during such tough times and they take a stand that adwaitune katia ni marahinyiriria unaona. So ucio niguo thina mutwe nake ngiuga atiriri limtulire kuhana uguo ri niguga atiriri bururi witu by the way twithina-ine muno tondu we are going adopting some philosophy na a certain culture magai gatuthina tondu thaici umuthi nyona nginya thaici Kiambu yothe ni gwakwa irako twikite residential akwa ni ma building marako hindi akabatu ndia wikaraga risa tugokaga guku ta kundu ta Egypt nigetha twike agrika tugeka atia tugeka tiringa tugeka farming guku ugukora nginya Nyandarua thaici ni buroti maguta migunda abeti kugani ndio kuone ko turutaga ke waru citu. So tungirora by the way ono ngirora thirikari ino yaho tukiingira ri one of the agendas yari kindu gitagwo farming which is very sensitive to this country tukeyuria atiriri ruhijo rwitu rwiko the people who are supposed to set policies sigire hogaruru ku bururi-ini ni CSS ni MPs aitu na executive ono mangiuka hau turokora atiriri ingi mwahire wira mundu no tari na progressive idea tauga ici juge atiriri ngerekeria nigetha ariti MPs yo ani CSS yacio juge atiriri mundu ta Moses Kuria ni ahuragwo no ni ngirika hindi ya Moses Kuria ri na nikyo ni nyenda kabandu aria mararia makahuragwo toguo ari horo wa Murkomen na wananchi tugiage rimwe kiria tukaroraga maundu tuyuria atiriri Murkomen ni oka public akihurwo tondu ni akirira imwe right-ini Moses Kuria ri ni abetie guthiuruka bururi wake ari horo wa aggregation centers na industrial parks na kabe kuruguria in fact kuma hendere arutirwo wera ine negotiation ado kwa matiwere Moses Kuria no okite na idea no aikarete nona ginya athire present thirikari igira I present proposal and nikyo hiro gete kiu ado no mone Moses Kuria. You know what people don't remember Moses Kuria was a corporate atu ile standard charter. So the guy is a technical guy no regi idwe twita politician ni turora regi muno uri aragia muno tukaliga no atire he can perform. This guy had a great ideas in this country those aggregation centers tugeka atia validation like twe uri atiriri kuma Rebecca Miano ikira haure ni gwakirire na ciaragiririo. So we sometimes tugoka twari hati atire Rebecca Miano rigi tuhura Moses Kuria tondu ni arahura go tondu ni aririe aturamuhura based on politics no
unaona no turole reforms ye kwa lewe gereti ma CSS aitole nduga berele juge all of them there's a lot to be done. No, there's a lot of to be done. There are some of them mudo we talk Kidiki. He has the goodwill, but there are a lot of problems that undermine them. Don't die go mule nyoge. Motto. He has the goodwill. No hena mathina mara undermine. Mudushio ni internal minister wa ugitiri wa thiini. Ni mathina mariku. Machina cio thina. Wabere ni resource allocation. Tarundo alikana William Samoei Ruto allocate public kwali horo akugati ndinyoro maroketike okone maundu ma passport twame ucio ndu mwore haga thina ungiona Kidiki athiete kumaita maigana na kigaria kure ha reforms but the end of it ukona resource kirianike irare ha issues juu aterere mundu ta Kidiki beyond that he has a lot to do didimbete kureti ndware twali horo wa mena mundu gwitworia mena mundu gwitwo Murkomen tuduko tha ici twali horo wa accident daigwa Estonia kialia na kialia horo wao yes they are coming to public but they have a problem. For example, haha na jeredi hake ng'ang'aini. Jeredi ta haka sukari. Ana haka sukari. Thezi ona kwa mredi yake yu. Mabida wa makao kuginya ka sukari kwa ya gari hao. Tondu ho yethi gari cirugamite. Magai. Ai ndio kama watu shari. Batidama kirogotera. Ru gari ginya cikiuma thika ri. Cibida kugera highway. Citikagera hau cigete. Citikarogoterwo. Ru astiri yaku ya kwa mredi. Tukahurira riri bururi witu ri. Such people niki mareka kaithirikari itonaga. Good. So the reforms they are to be done. So wishoke woke accident ukora gari fulani hitukire handu fulani na ina mistakes na yathi bai na people are supposed to oversee na kuhakikisha ati mawatho ni mafuatwo tume hau turona ginya tukiri horo wa student keke turona baadhi ginya cia thukuru thiko ici mani sisi tutebeo tutaishi na kutiara gihoro washi tukiri horo wa mishoke and that's why we remember mishoke till to date unaona so there is a lot to be done tume hau tuthiire gwe mundu ta thaici ni hakwa ndita mutu wa Njoroge this is not unseen but yoko mundu igirete best nejo na ndo you know it might look because nige kuna trends ya worldwide shira high issues na sikashejia maundu but me I can promise and I know the guy is going to deliver for this country no matter economy. Good. So it can be seen the changes because these people they know how this how Matthew keta how titondo wa siasa kana kin they know how to they are the technocrats. Exactly. They are not politicians. Exactly. Unlike in other ministries. Modo to shiore me I know akihera gete ineke ubu yake this country we have he will have effect and changes. Ketoigo mundu gwetwo Estona twire what do you think na urarank the CSS atia? Dida tushoke haria Moses Kuria ri minister wa trade. Didia mundu wa kirima onekana ni ara deliver na na radio ria kwagereire thirikari no amuringa mutu na nikio wonire akieherio agitorwo a more silent docket. Public service kuria tari aragia muno no ni arehire kindu kiega ni arehire industrial parks na riu ndenda gukuonia tho ya muigu ni muigu na mundu wa Mount Kenya thaici kwina ndugamano Kiambu ya Moses Kuria na mundu gwetwo Matangi na Moses Kuria ni araugire wega ndarenda gite kia gavana no ndugamano ni yake tondu Kimani wa Matangi ni aregete kuheana mugunda uria wagerirwo kwa industrial park na NYS ire ragerirwo guka Kiambu ndarenda niki tondu glory and honor eguthie kwi Moses Kuria tugikona atongoria ta acio very backward Mount Kenya gutire handu tungithie na nikirona kaingi William Ruto atogagiria mundu wa Mount Kenya uria psychophant mundu wa Mount Kenya uria utari ambitious and that is why you would see the only cases where we have technocrats andu aria maramenya wera uria mararuta at the helm ni andu matari ambitious ta Githure Kindiki ni ara deliver muno because he is not ambitious na Ruto ni aramenya uti mundu goka kugia 2027 tondu ona niguo ona heyo gitekio ni ugite ni retire rĩrĩa atunyirwo gĩtĩ nĩ Gachagua gire we ni retire na ndakenda siasa tene ũguo Ruto ni aramenya uti mundu goka kurehe threat haria ki 2027 no ni arona rĩrĩa Moses Kuria na wĩigĩrĩrĩki arauta wĩra mwega ri karingwo kĩongo no nyende muno ndogerio no ria Alice Wahome ni arageria muno ministry ya land ti ministry huthu na nĩ gũkoretwo na a fair share of scandals gũkoretwo nacio no ũrĩa aracihando ndũngĩmũringithania na Nyakumicho ũcio ndũngĩmũringithania kĩndũ kĩrĩa tu ngũmũhoya hena bill iroka mbunge matikagerie kuhitukia bill irareho ni Kimani Ichung'wa ya gutuma ati migunda yeherehe National Lands Commission ethie kwi ministry at a mandatory ownership of land by the government will be dictated upon by the Ministry of Lands. Eno kumaanisha president no kirio muthi oge mugunda wa Kariuki no wa public o compensate weherio
and it might be for his own personal interest. Na nikio twendaga ihonge ta National Lands Commission to negwika uthurumi itana kweheria ri, it will do the due diligence. Ogwore Alizo Homeri, I can say from the mountain perspective, she is representing us well in the best maximum. Nyarari no ito ya like ipe dimionete muno, she has been absent, she has been missing. Leo natwagerirwo kuria thire ko tondu she has been very missing in the scene. The political scene tutikoretwo tukiona Rebecca Meano ni ndiramuririka no akianirirwo ni represent Moses Kuria. That is when ona twamenye ne kuri mutongoria to ucio witagwo Rebecca Meano. Haya no nyende dogerie like okay, I have my own share of doubts no negotikera how hajugona, because the mitigation that has been done by the Ministry of the Treasury nigo caution for you against the dollar mathire maria twina mo nitrona at least nitrona thogoro wa mutu ni uraje guikuruka. That one I can give the government. Wathi ni urona mutu ni uragwa, ni urona maguta ni maragwa kahora, economy thaici ni rageria gucokereria. I just hope it's not momentarily. Yuri atwikaga hinde nigiru tugia ni lifetime tuihoke iguthiite uguo o kahora uguo Njogu na Ndung'uri onake ni arauta wira mwega. Correct. Haya Mithuka Linturi is nowhere. Mithuka na ndenda turore uigiririki wake he hindi ategemeagwo ni Senate atware motion ya kuhagura governor wa iguru iria agikoretwo na case ya ungumania. Linturi ndathire na niwe motion tari mutu twagitwara motion ni bunge ri motion ndegitwarithio tariko tondu niwe mwene motion na motion iyo yagire guthie na mbere tondu wake Linturi ari mukawa aki mwenjoyo niguo ndiathire na mbere na nikio rona rimo tunakoria augumania tondu wa mundu ta Linturi uria ungiahotire kumahagura. Correct. Aregire ko appear before the Senate niguo gukona proceeding ya gwika ati ya kumahagura. Correct. Unaona Linturi for me is a fail. Haya okay, ICT walo leke tutika muhure muno tondu okay ni ageretie kuingira iratu-ini cia Joe Mucheru no bado darafit tondu ni mathiete like ipia kulonjo wifi. Minister Mugima aumete Nairobi ti horo muno ne ucio wifi the current world wifi gwiciria kariuki gwiciria no andu meciragia oria muthungu eciragia Africa kuhana uguo niguo Mukenya eciragia like ipia kuhana atiriri atiuga ko like ipia handu hetagwo Oljabet kundu igwe kundu na mwake ni muno the current world yo ni town ni deri ukiona minister agikira ngari ciake maguta no menye minister athia na ngari imwe protocol yothe ya publicity stand ni hare onaga ati president agiuka kuhika Mount Kenya noka gwikirwo bucket egwa hingure tap ya mai president ucio wali horo munene esto no utanyitire hau wifi ni wifi asha ni how no hodare maniro na Eliud Owalo aikono ume Nairobi athia karugurie wifi how like ipeni atuguithirie because ona kabange okete kuhingura riri no igwa riri tumurithi ni atua Jeffy Oljabet ni ametua smart town kabange okete ko launch ICT hub no ona agiturehagira wifi ena ICT habire guteithia mwana cia Jeffy stikaingire maramari-ini cikaingira kushika research ona thiku cimawira maingi ni ma online. That is something a CS should do. Ma wifi ni like talk of sports okay Ababu ni ala perform tondu ni rona ndo gukorwo tukihost for the very first time the East African community. Okay, hiyo ni joint effort yake na minister wa EAC na Oshwal. Sales. It was a joint effort. Actually no jugene marathi wega because actually Osho wa East Africa. She's among the people who are very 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 significant in lobbying for Raila for the African Union. Correct. In as much as mungi thaniro ni goti gotari na gitugi kia mungi thaniro, it's a good move. Right. Twetekere ati Kenya igiruta president wa African Union. It's a win for us. It's a win for Kenya. Ona tukihuraga hau ri. No ge mutitu William Ruto ndaratindika Raila ni kumwenda ni competition ya rehe. He's a very smart politician. It's still a win for Kenya. It's still a win for Kenya. I think I had to na ni mukundu gaiko ni mugota gwetia. Talk of 2017 after the elections. Then in 2018 kana share 2017 right? No mujire kana William Ruto is reading from a script of Uhuru Kenyatta. Eno yanyu mutenda kumeta handshake. But definitely it's a handshake because
netuonire William Ruto makireithia mbũri mekuria Uganda na Museveni na mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga. Andũ acio kwaria matiathiĩte kwarĩrĩria family ciao, mathiĩte kwarĩrĩria ũhoro wa ituri cia African Union niguo. Which means no tuge mahĩndĩ ĩrĩa Obasanjo arĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mũcemanio ũrĩa watabanirio gatagatĩ ga the three of them, nobody knows what was being talked about. Obasanjo flew all the way former president Nigeria, na yuka Kenya na makĩgĩa na mũcemanio kũrĩa mwena wa coast na makĩrĩkia na Obasanjo agĩthiĩ. Now we've seen the president akĩambĩka thabarĩ cia gũthiĩ nja wa bũrũri kwethera mũndũ gwĩtwo African Union gĩtĩ gĩkĩ 2017 mũtitũrĩ. After gĩthurano gĩkĩ na gũkĩhĩa na maũndũ makĩhiana ũrĩa mahiũhire na former president nĩ gwĩkire handshake. Ĩyo nĩ tũmĩte handshake, ona kwene ngĩndĩrĩde gwĩtwo maũndũ mahiũha nĩguo arehe. Yes. Arĩkia immediately after that he went to lobby for the same Raila Odinga gĩtĩ kĩa infrastructure African Union. Is William Ruto reading from this script? Okay. Nyambe you get it. You know, politics, we like it or not, is about interest. Na ungirora such a scenario, ni interest ya ushira sako. So William Samoei Ruto na ciakiria. But the good thing about this, which I fully support, you have to accept. Were it not for Raila in so many ways, this country would be so backward. Good. No, the guy has played so many reforms. Na hiyo tu atiriri. Ni uko na rules ya different mirengo, no. Tondu ona upinzani tau thaici twagukweria thaici ri twa mpinzani tau Raila eko uguo ani njua wana bururi uyu ya andu twabacire hanini. I wish you time ya Uhuru Raila would have stayed bado upinzani at least to keep the government in check. Naona to me it's kind of a handshake tondu ngari horo ama na ni njambirie kuga handa uga atiriri ico ni oga gutwira atiriri horo wa thaici twe upinzani naki isai ni open mind. In fact some of the MPs sitting MPs and maybe even like the guy himself wako upinzani nawe but huku chini ya maji ni venye hawashout. Unaona tondu kuringana tondu utuika ate we thirikari tondu no tuge atiriri twe nyumba eno hena nyama ya thani haha thani ina nyama haha then ni ndirio hau nyune nyuma raria at the same room so juga twe thirikari ino hatire kindu ndirona. So when you speak about being in the government, it's all about how are you benefiting. So sisi kama Mount Kenya, how are you benefiting in this government? Funny enough so you must look at this. So to a bigger goal, and most of the time, by the way, the losers always gain. Nikyo daliga watiri. Thaici Estonia gukaha twiri atiriri. Kanini ni ahitirie muno na akina Sabina Chege ni mahitirie muno ni kuingira kweu. But these people are experienced. These people are very loyal to Uhuru, by the way, more than anyone else, especially Kanini. Guys, twanathi kundu Kanini akwa na ni benefitire muno. But Kanini is smart, by the way, this way. Tugira head ya Uhuru na Ruto ri. Head Kanini ali so close na Ruto in this way. Ruto ni wa tigirwa like ko oversee development in this country. Alikuwa ni Kanini ahotete gweka ndiga wadu by then kumaga mutu tondu niyo na de nona de wakieni niyo na Kanini akoro dale wa UDA ningi athurire Kanini tondu ngravara iria mundu ucio akite tondu niwe gukorwo haria nyama iragairwo nona ayuka na agicoka hindi no Ruto aikio nja Kanini agikwama na Uhuru. The guy is so smart. Aikara hau sasa look Hile Uhuru aremirwo guikara riu tarwa kiuria ati yes ni nguthi na Uhuru na munene wakwa na niguhete gitio mu but when I stay with you tikiragwo atiriri thirikari ni weragaya agicomoka nao sasa watu watapiga Kanini na kina Sabina. No, the truth is Raila we darokire na mwena uyu thaici twana kuraririo thaici okona ndiko ni ko implement mundu rathie bunge na kwa office hau ni mundu gwetwo Kalonzo Musyoka. So it's kind of a handshake. Unaona ayo kind of a handshake. So sai hiyo narrative kusema twe thirikari ni aya matire thirikari ni is supposed to be completely out. That's it. Jeresto ni haha. Yakwero kama Kenya. Akia Jubilee. Akiwero kama kiama kia Jubilee. Wabere juu ya tirire. One thing Rais Mũndũ ũrĩa hana twara tongo ya kiama kiu kia mwena ucio wao ya Jubilee. Ni wandaragwa. Mũndũ ucio na donire kura. By the way, no ni ndajirwo. Donire kura kwao. Wana ici angithi kurugama. Ndaugira haha kiganga ndangiona. Ndi wanyandarwa. Ndangiona na no aramatongoria. In fact, because niyo kaboje haha Kanini kegaraika. How are you embraced where you come from? No, before you come up. Kanini agaretie kuma. He's smart. Tuga ngirora arugamire ni 2027 amani. Aigera MP ri. Ayuka 2013. Akimenya ne kugwa daragwa. Kionia thira ki deputize Musalia Mudavadi. Na funny enough, utuika nginya polling station yake. Ona kuonia ari hirwo. Tondu gutiari na kura ya Mudavadi. Polling station yake na ni avotire. Funny enough. No we position. We yuka every time. Kioni knows always how to be on the table. No one. So that is no
secretary general no kwa wale tu atega maratongoria kiama giki. By the way, when you are speaking about a political party, taweza ishimagi wogo marakiwa, it's a good idea, but me we are masked as a Mount Kenya. What are we supposed to do? Ogo uto arageria ku reform like UDA hanale. What are you supposed to pick as Mount Kenya? Naona kiojuri kiburi yake chini, naona kioni na shiothe kiburi yake chini, Rigathi wa Gachagua wote waweke kiburi chini, tuke metha-ini. Afadhali hata tufanye election jameni, tushagure ginya ndende nyo, tushagure tugia atiri to create kiama kimwe na nikio kiama Mount Kenya. Because if you look at UDA, it was created 2 months to election and it delivered. Like ODM wetu ira hapo. So we are supposed to think as Mount Kenya. So wo kahamwe ogontora form kiama to form kiama kia Mount Kenya. But now starting to bring us back to kiama very tainted ile to wale kego to Jubilee. I don't think whether it will work. In fact, ona Uhuru agioka kurugama ndokire na kiama kiria kiari gia gifaki. We should learn from history. So thank you. Nikurikia turarikia mundu gwitu Eston. Time is far much gone. Muho wako mwisho tuyoka gutiriha. Muho wako wa mwisho. Yes. Nejoke hau lekiriria na uguo amundu gwitu Mutituga. Kurigana na ndumiriri iria Mutituga atuhe ni ukuna thina uria tunaguo Kenya ni ariku. Individualistic politics. Tondu na tugikungwira kioni turamukungwira ni uria akoretwo loyo kuri atongoria ana. Yes. Ti kuri Wanjiku kuri atongoria ana. No noguo turuga to transition ri ni to transition mentality ta Kenya. The Kenyan voter ni tuthure atongoria aria mena ri mena fidelity to Wanjiku. Ti to certain people. Na ona ria tuguikara thita Mount Kenya ri toginya kiama gikorwo ki Jubilee ni gukoretwo na coalitions nyingi. No tha ici matare na nyumba ri ni kumahe turamahe kiraro tutaneciria ta Mount Kenya tugwika atia nyumba iho iria iho. Yes. Niguo no twanjie na gaka ni ubukana kaimerete giki kiama kiho ni Jubilee nekio turamamukira na kiari kiama gia bururi nona riu ni moke tushire hamwe Mutitu moke Jubilee uguo maige kiburi thi ono araikipia na kwena gia kinjuri TSP not to give bado TSP but literally without kwehora githurire Kenya kwanza. Thank you. Ona riu twagereirwo tucenjie siasa citu to a point that turithuraga andu aria mena uthii wa na mbere wa Mount Kenya in mind. Haya ni mugithi ni mundu gwito George Goge agakiuga kuma kuri mena ikabura loud and clear. The two great ni mundu gwito Karoi Peter agakiuga are informed men about the politics in the mountain, and I'm happy with the discussion. Following live from Kahawa Ndani with the City of Angels. Mutito ni arakiuga muthe wigirire na Kang'eti ugiona ndeu kumenye the future of Kinago. The buda wa baya kiuga kiri kuri mena wa Elbagon Karothi wa boy akiuga ati ni akimugeithia muno akiuma kuri mena wa Gatundu North. Mugithi mundu gwito Kimani wa Wachira akiuga say hi to Mutito and Mkusa finest Eston Maina wanaongea vizuri na akago. We must also agree that the major problem in our nation is corruption. Its main economic activity of all, both civil servants and the Kenyan themselves. Mudogi akiuga competency shouldn't be compromised. How agakiuga netik Mudogi akiuga, this is a very long one. I agree with Eston that the big problem with our president did is rewarding politicians rather than looking for competency. It is the highest time that we need a reshuffle or even demolition of some CSs in their docket, as Mutito wa Njoroge has said. You have already rewarded them, dissolve the whole system and look for competence. Without this, he will leave no legacy behind. Kindly say hi to Mutito and Eston. Na akiuga nena kirumira na Deretino wega muno, asante sana. Atiriri nitwarikie gatho cia mwanya ni gwitikira tutigerekia maundu maya no mundu gwitwo Eston. It is funny that amwe andu aria tugiuga ni athirito ya hakuhe muno na Raila Odinga matiamenyaga ni ararugama giti kia AU. In fact tugithomera ngatheti-ini niho mathomire o amwe aria tugiuga ni arumiriria kana ni mamakire muno ni macokire kugia na mucemanio. No tukirikia ni ndomereri ingiuga ni ati uteti ukoragwo wi something very funny. Raila Amolo Odinga was the biggest threat ya mundu gwitwo President William Ruto. Uguo tha ici turaria Rigathi wa Gachagua ni onekanite gukorwo ari na miario miru muno kuri mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. No tha ici marahuthira kindu gigwitwo state money ukampenyera Raila Amolo Odinga. Na ari korwo Wanjiku amenya ati ateti no aria ngima no iria niki gicenjagia
mitito no yeshitagia tukiugete kiugo kia mwisho twambie na mundu gwitwo President Eston tukirikiriria. No hetie muno kuri arutwo tondu ne ogoragwo ndugamirire ingia kuhutia cia macogo. Yes. 2 minutes. 2 minutes. Yes. Juge ndiria tugire ni turenda gukana system jero ya githomo. He maundu twagirirwo gwiciria horo wa. Ta irathi grade 9. Twagirirwo kumenya uria cigwa ko ona tragedy corona. Yes. The new curriculum. Riria tukire na funding model jero ri. Nitwagambiriirwo kwamba gwiciria atiriri. Nyamu ino how do we roll out? Yes. Thirikari ino thina uria ikoretwo naguo munene na nikio rona ma CS makigiika muno ri. Nikwaga kindu gitagwo public participation. Good. Ugo moving forward ni tugerie riria turenda gwikira Wanjiku kindu ni tuthie tumuria atiriri Wanjiku turenda uno woni waku ni uriku tondu mwisho ri twi ha ni undu wa Wanjiku ti undu witu. Good. Public participation githia ndirikana tatu mundu gwitwo Eston. Ani no ngithirie chairman wako wa MKUSA etagwo Faris Jane. Yes. My national executive director etagwo Nick Mwadime Mwangi na county yako ya Laikipia yothe imacokerie ngatho ni undu wa kuthura ni marugamirire ndeta mundu mwithi haria Jubilee. Asante. Gwicire tugakona Nick muthenya wa Thursday kona ngai agitukenyere koguo ngatho cie mwanya mundu gwitwo Nick na mundu gwitwo Faris. Tukirikiriria mundu gwitwo Mutitwe na ija kiugo yako kia mwisho na makiria tukariria direct ino yo the day wori waku ni uriku. Yes. Okay. Abere ni ngwenda kurikiriria oguo Eston auga ithuĩ makiria muno tukoretwo kwa kahinda ka student representation on my head na ngatha pale gitobeleti kudugurani NCTSA kunza ya Nyandarua kugema Eston nao MKUSA gikoretwo haria UN akirũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ especially Kirima. Yes. Na njuge tha ici tondu rucio rwa Kirima ni ithuĩ na tugera maundu by the way lit fun Eston no akwira ha maundu maria mahappen national politics ona tha ici rimwe matukoraga hana na njuge uguo Eston augire haha njuge bikidu kimwe tukwabatara ku embrace leaders ndakora Eston ringi na ideas fulani what I should do ta mutongori urarora rucio I support the ideas no we agree to disagree no tondu no ya tuhutici Eston onire Eston mena kiama kia MKUSA andonire maroka inbox kwebe ojithi agikiria hawira geria go create opizani begwa kwena MKUSA pro no and it's good kugeria uko energetic na ukirite kiama giaku na makujirite bali makundo magageji juge atiriri na ino ndomereria makinyira ndimera atiriri mundu atafomete kiama amenye what it takes to form a system ya kiama. Yes. Dangimenya rumo yako WhatsApp group ugo no guthia because you must have ideologies what do I impact like ni ugaruru kure kudenda kurehera arutwo na ginya fururi na ginya rucio rwitu ta Mount Kenya nderenda kure hari kuona so on the same Eston mukinyere mwita kiama kia MKUSA representation ya student hard hagi thina uria ukoragwo rimwe ho ringi ni arutwo omwe ginya KU bakwa yo maigwa ringi some of them is not represented na Eston kuwerere ha taruwe wa UN ukothira hau Faris no atuk no grada KU which we have a big association from Mount Kenya that representation need to be looked at ona nigetha ithuothe ri tugithie na mbere ri totarutha ici Eston yathi kurugama kwa Laikipia West Laikipia West ni ndetha mutu wa Njoroge ndirathi kurugama tutirarora thutha ndathi kurugama kena ngofu kwa mundu ta Faris ni arugama Juja Karaja ni arugama Roysabu unaona twina andu angi marathi kurugama thama video kana kakirugama kwa Gatano so we have a variety of us so kire tutagwo gwika ta youth ni gutinania maguru tondu riri buga hinya witu by the and you look at the whole percentage of youths ithu ni ithu aingi atugata kunyitana ati Eston yagithi kuhura siasa ciake ni ndio kuhenia dikama kaka na Jubilee kana kiriko na ngugera ha ni kiama kiria gakorwo eti mo youth na funny enough teregiona MP wako ule mako makingethana nako wako kiama fulani ona dimwe mundu ule joe no mundu ingethia gukinyira no ni Eston tawa igoro na Jubilee na UD ule mahuraga siasa previously taru gwito kina ngofu wathire na Jubilee mundu ucio Jubilee azo cross na andu a UDA we mundu arona gatiriri kona atiriri ingenda ku benefitiko so tumenya atiriri ithuĩ rucio ruthondekagwo muthi na no muhaka twike ate tunyitanire ngerekeria ngeithia andu igana ona yaberie kugeithia mundu etagwo Kanika maruta kuria wira Thika na kambuni yetwo Central Food joke ngeithie chairman current na former mundu gwitwo Kiruthi wa Boi na chairman current wa Kugema Kayugema etagwo Gitungati Kimani
na ajira menithia andu ati on this coming Friday by the way tuna mugithi munene muno na we most welcome haria kahawe ndani na twetete na ITK tuna mugithi ucoka wi munene muno so na Eston na delegation yanyu you are most welcome na makiria joke juge we young future by ndo abira kuhorera hanini but we are there doing a lot of things and lastly Eston kule Kenyatta University kutona juga kihumo kunu kutumo ya maundu mainu makwa mari mothe ona ngira uri program kina gofu yame kwena siasa ciguka kuna andu ali mara president kuma Kirima mwana wa mumiru no cio ngene ruse machogu wa Kirima so othe no muhaka turore ora tukunyitira na juga atirire siasa cio andui at the end of it we all need each other no so na ndina ikeno kinene muno ngirikia juga atirire ni energy ile koretwo na youths ya Mount Kenya mareokereria muno and very soon by the way other people very soon we are the people who will be running this government thank you muno na gicokerie Muthegi TV amwe nae nitondo wa utu host na juga tukiri hamwe muno na thayo haya asante sana tukiugia ati hau ni utuko twikiraga turi moderate itu ya muthenya wa umuthi na ngatho cia mwanya ni nyuothe mwakinyaneria mutamburuko uyu kumaria cihandire wega thayo mucithi tukwihanda ruthainya na ngamucokeria ngatho na atakiri ngajiri ho ngatho cia mwanya kuri ona kuri nyu ni kwaria turagia tishira tutuaga na kihoka ati ni turiukaga hana makiria tugathi na mbere na gukenera githirie mundu gwitwo Lucy Macogo ni ruta wira mwega muno kuria KU na atakiri ngajiri ho mundu ni meguka makiagiririe muthenya wa rucio na ngai gitukinyane ntugacamania haha andu ari othe makinyaneria mutamburuko uyu asanteni sana wona ngai agitukinyaneria muthenya wa rucio ntugacamania haha tugithi na mbere na kwariria maundu ta maya na ari othe tukimana kuri mana wa social media ona nyumukigwa mu very much appreciated ari othe meguturagira memucie matana thima wira-ini mangi ngai wa mwiru arathime wira moko manyu kuria mukumagara mutigitweke gutherema mahinda mothe nyina wetwacamania na ujete Kariuki wa andu ati nigukorwo giteka have a lovely day. Thank you.